usiniulize kwa nini, sababu utanizingua. Nitaka junge na mimi, kama ni pesa we kunywa tanunua. Mimi mwanzo sikuamini, nikajuaga vya kuzua. Umemjinga ni mimi, ninaitunza wenzangu wanachukua. Ai, mapenzi linifanya kama mtoto nilie vibaya. Mie siwezi, walonikuta weniache niseme jina. Mapenzi yalinifanya kama mtoto nilie vibaya. Na mengi yamenika moyoni. Nataka kulewa, mimi nataka kulewa. Nataka kulewa, zikipanda ni mwage rangi. Nataka kulewa, mimi nataka kulewa. Nataka kulewa, zikipanda ni mwage rangi. Niachie, Thank you, Moro. Ever Smiling DJ. Niko tuthakira rwimbo rwa Diamond ni muini wa Tanzania. Kana Tanganyika ore gwetagwo hau gatene. Kainde kangi kega gakunyitana na DJ Smash na thina mbere gututwarithia thini wa nyimbo cia muthenya wa umuthi. Ever Smiling. Tuhariri maundu mahana atia? Well, tena turumbo tuiganona twa kiundu ta kiu uguo. Turumbo kani nyimbo. Nyimbo turumbo tuwega tukenia ngoro ta ruo uguo. Thank you. Turumbo rumite kindu 2012. Rukorwo kiaria uria uingiraga kirabu gakora mundu ari wiki handu gakona ine ndarenda story ati nyoria aikori hari andu muthia handu kirabu ine ni uthia ukamugeithia wega kwira wega kondorebia uikare haria uhuthire ki urahuthira tokwaria ene ndina nyimbo ta icio no gwicoka njoke mwena ini ungi wa Gikuyu na tukoma twanjie na rwimbo rwitagwo Hayawani oigwe kana ni ukiendetwo ni andu. Kabla swala kamilishe mama, tafadhali Mola mwambie mnilele anichunge mimi nisicheza mama, mashetani sinivamie, chuki wivu tunakutesana, linda kwako usiwasikie, kwa nini hatuwezi sote kupendana? Wai wacha niwaambie, labda si wote wendazimu, labda lana yetu pesa, kesho kipoteza kila kitu, dunia mzima itakucheka. Wanaomba tiliweche yangu sumu, wabaki wao ndo kusema, kesho wampigie demu wangu simu, asahau walivyonipenda. Ona Hayawani, ayayayayaya, oh Hayawana wasi watu hawa, ayayayayaya, na binadamu kageuka mnyama. Hayawani, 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 tunaongezea nini bidii na roho ya mwanadamu wetu. Niko empty baby, sikiza mpenzi, mimi kueleze yaliyo moyoni, ni mengi siyo machache. Roho yangu imejaa uchungu, you never miss the water till you're really hot. Nasema nina dainge, gerero na manene, kakendi ni nyendetu, makuma twasemania, maondo maisetia. Kile mundo ragia na wendo, moroto neko ikania, ikano kendere menda indane, mekio ikimatoranie, iketwendane, natikaranie, nando kanandige, iketwendane, natikaranie, nando kanandige. Ayona na muketa, unemetekera, yore wakua wangolo.
totigithanio nĩ gĩkuũ. Wendete na ngoro yothe ndigakĩona ũngĩ tawe, kwĩragwo mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩrĩndĩ. Wendete na ngoro yothe ndigakĩona ũngĩ tawe, kwĩragwo mũndũ nĩ ũmwe gĩkĩ kĩngĩ nĩ kĩrĩndĩ. Waniĩ nĩngwendete na ngoro ĩmwe na gũtirĩ gatũtigithania nawe. Mwendo wakwa nĩngwendete biũ, mũtũrĩre wakwa ndĩnakũne, gũtirĩ kĩndũ mũndũ kana ũndũ ũngĩgĩtũma tũtigane. Twendane na tũikaranie na ndũ kana ndige, reke twendane na tũikaranie na ndũ kana ndige. Ayo na mukita nimetekera yore wakwa wa ngoro, uri wa ngoro urekera kuma kwĩ Ngai, kiumbe kĩega kĩa nyene yore wakwa wa ngoro, iyo wari ngoro. Ukingira ndege switi wakwa ngweroreire munyandi, ngĩihũrwo nĩ kĩangoro, ngĩmenyete wendo cio waku nĩ ũgũrũki, ngĩmenyete wendo cio waku nĩ maithori, watũmire niĩ na manduĩke o kanyugĩ switi, ũhenetie tene wendo. Muthuri mwega na mutana okianjĩra atĩ nĩ wanyanera wĩra Saudi Arabia, wĩra wa gũikaria nyũmba. Nĩmokire nginya gwitũ mũciĩ Subukia, mena gĩtaũ andũ atina Chege wa Mwangi, makĩndĩhĩra tigiti wakwa wa ndege makĩndwara, magĩtigane ndomboka. Yemenyete wendo cio waku nĩ ũgũrũki, yemenyete wendo cio waku nĩ maithori, watũmire niĩ na manduĩke o kanyugĩ switi, ũhenetie tene wendo. Ngĩtitika mĩrigo yakwa, ngĩkaragata-inĩ niĩ ngĩeterera ũngĩre switi, ũndware niĩ nganjie wĩra. Ndonire switi we woka na kĩhiki, kĩrĩkĩro kĩarĩ na gĩatanyanya iganjo, gĩkĩrĩte buibui njiro kĩmwarabu gĩthaka, na kĩandoraga manyira. Yemenyete wendo cio waku nĩ ũgũrũki. Samido maũndũ mahanĩkagĩra mũndũ karigagwo kana nĩ ũrĩ mũtwe mwega, ona wageria kwĩyoroka remwo kweli nyenje ndĩgũtwĩhũgagia mwene. Iraga rĩmwe
kona tandaro giro dona kulia wanagereria ngorwendo anaugire ni asialina tako kweherere no ndageririe ngiremu ikiota tarigo sidana nawe ikidike ota gutigana nawe ikoria othe urenda na ngoro yako akanima ikoragwo mutwe mwega suzie idalie nindi uhigo karira noriria ndonju akanima ikoragwo mutwe mwega irikana mukiaragia na your sister agikuria nikiwajikana giogo amwirire ucio tiganaga nake niwonaga takoragwo mutwe mwega imagutire mundu we mutwe mwega ukigereria miguini rimwe keri ukihitiria nyonago giko wega ngakwirorera switita mweri urija ikiota ndarigo cidana nawe ikindike ota gutigana nawe ikoria othe urenda na ngoro yako akanima ikoragwo mutwe mwega suzie idalie nindi uhigo karira noriria ndwanyu Kalisi Magiki wani uri mutwe mwega muthejoria wanirie we murwaru icio gituma mbeca cia ndawa nacokire kuona mbica Facebook mwina Jose atiguthinga maneno muthenyoki wainukire rugitema wi muriu ngiiuria ngikuikata maitugwa hurire thimu gugithera akituria kana nindi mutwe mwega ndikiota ndari gucindana nawe ndikindike ota gutigana nawe ikoria othe urenda na ngoro yako akanima ikoragwo mutwe mwega suzie idalie nindi uhigo karira noriria ndwanyu wale heithika baba imagutire mundu wi mutwe mwega ukigereria miguini rimwe keri ukihitiria nyonago giko wega ngakwirorera switita mweri urija muthejoria wanirie we murwaru icio gituma mbeca cia ndawa nacokire kuona mbica Facebook mwina Jose gatutura ngituika nda ndikiota ndari gucindana nawe ndikindike ota gutigana nawe ikoria othe urenda na ngoro yako anga niguo ikoragwo mutwe mwega suzie Odhiga Machete wanirie ende waku maisha ngoro yakwa gikunengera ayothe miaka 10 uraga ngwetereire ndioĩ wathie Nairobi nĩ ũgacenjia ndioĩ wathie Nairobi nĩ ũgacenjia njokeria me eho ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩ wagĩikirie kĩoro Yarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega ĩna gakena akĩnjĩta tũirio twega Machete
agĩkirie kĩoro ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega ĩna ngakena akĩnjĩta tũirio twega wanirie yũkanjiarĩra twana tũtue maitũ hau kangĩndue baba na rĩu na ndaya mwanake ũngĩ gũtirĩ ũndũ nĩwathũkĩirie maica gũtirĩ ũndũ nĩwathũkĩirie maica njokerie mbe ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega ĩna ngakena akĩnjĩta tũirio twega ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akĩmenya gwĩtaga tũirio twega ĩna ngakena akĩnjĩta tũirio twega gũthinga ũkĩanjĩrĩte wĩna mũthuri ingĩatindi enjose ngĩhũbuata yaingĩtie angĩcione mũhĩnju ndĩmũture ahane tũirio twega ndĩmũture ahane tũirio twega njokerie me ĩyo ndakũgũrĩire tondũ mbica nĩwagĩikirie kĩoro ndarĩkia kwao na mũthuri Nairobi akamenya gwĩtaga tũirio twega ĩna ngakena akĩnjĩta tũirio twega DJ Smiles. Oh no, my love. Mwendo wakwa nĩ ngwendete kũrĩa wathire nĩ kũraya mũno ũndaite cera na mwĩrĩ ũyũ wakwa korwo ndakinya rũciũ ndoka nĩ mĩaka ĩtatũ kuma waniga ngoro ĩtũraga na maithori na kĩeha kĩingĩ na kĩgirĩko ũthiũ ndũrĩ waniara maithori na kĩeha kĩingĩ na kĩgirĩko ũthiũ ndũrĩ waniara maithori tondũ warĩ mwendo wakwa warĩ nyina wa ciana ciakwa ũtheri wa Ngai ũngĩra gũtherera mwendo wakwa hurũka ũhoro ũtheri wa Ngai ũngĩra gũtherera mwendo wakwa hurũka ũhoro mweri ithatũ mweri wenana mũkĩrire ũkĩharĩrĩria wega mwendo wakwa ngĩthiĩ wĩra hwainĩ nĩ ndacereirwo mũno nothe mwena nuthu ndarĩ mũciĩ ngĩkora maitũ na arĩa maitũ na ndokĩmaiyũire gwakwa nja ngĩkora maitũ na arĩa maitũ na ndokĩmaiyũire gwakwa nja
tondu wari mwendo wakwa wari nyina wa ciana ciakwa utheri wa Ngai ungira gutherera mwendo wakwa hurũkoro utheri wa Ngai ungira gutherera mwendo wakwa hurũkoro terere mutumia rometwo nĩ ruo ita maithori-inĩ kuona ngĩgirĩka nĩguo cia ihenya thibitarĩ ciana tũkĩihingĩra nyũmba cikĩnjũria ndandi mwathiĩ kũ ngĩmacokeria ngenete kũgũra mwana mwĩro wa ngoro ndũkinyaga moto kubwa ituge domi eo safari mwici utari munyite mane muria gake nongwiraga ni ureka undu uyo gakana kanege na muno tendige mato githweri giaku riu ni gikinyu mwico ithendoire njugaga ndina mutumia na ti wakwa ni nyumba tukomboranĩire aikire tene rio mwakwa nĩ niĩ itoĩ na makire ngorereire kandengi gwakwa yacomokire gĩtiga safari buti nene mũno yambata namba 11 yacomokire gĩtiga safari buti nene mũno yambata namba 11 mutumia wakwa ndatoirie na nĩguo ndĩmũigire wega taburoira mawĩra mamwe ndonaga tariganĩirwo ona ndamũringa itherũ ndangĩringithia ithe nĩ katiba njerũ areire gwakwa mawĩra mamwe na mamwe akĩmandivovu yacomokire gĩtiga safari muno yambata namba 11 yacomokire gĩtiga safari buti nene muno yambata namba 11 safari buti atumia rĩmwe na inyuĩ nĩ mũgeragia irimũ rĩrĩ narĩo mwarutanire ndarorire safari buti yake ngĩona ũyũ ti kũnjĩtigĩra no ngagĩtĩo yacomokire gĩtiga safari buti nene mũno yambata namba 11 yacomokire gĩtiga safari buti nene mũno ya
nyambata namba 11 Michael Geshen Wamalmane Yoka Miziki The sergeant on the decks. Wenda witana wekawera Wenda mohio Kendane toto erosio Batigana gangarera Nakamisi como nakawera Geterera rosio Woi woi rosio Ide mare o maeni Woi woi o maeni Mare atakaga nawe Ide mare o maeni Ide mare o maeni Woi woi o maeni Mare atakaga nawe Ide mare o maeni Na wateraga Nokangigane o nyede tamono Wadoma Nadaka megi gawoi me waenagia Na wateraga Nokangigane o nyede tamono Wadoma Nadaka megi gawoi me waenagia Wakuagera kawati Nanikago kuera kafeti Wale wendo moyo Tendane toto erosio Waimbageria ngauma Wanyina la kalo imbonga koma Geterera losio Hey hey arosio Ide mare o maeni Woi woi o maeni Mare atakaga nawe Ide mare o maeni Ide mare o maeni Woi woi o maeni Mare atakaga nawe Ide mare o maeni Na wateraga Nokangigane o nyede tamono Wedoma Nadaka megi gawoi me waenagia Na wateraga Nokangigane o nyede tamono Wedoma Nadaka megi gawoi me waenagia Makanga, quiero tendio equefanga, keriganero, hey hey ne kolerosio, wadigira na masiria, que guasiria nginyangeritza, eni, mare atakaga nawe, ide mare o maeni, ide mare o maeni, woi woi o maeni, mare atakaga nawe, ide mare o maeni, na wateraga, nokangigane o nyede tamono. Andũ aingĩ arĩa makoragwo na mawathe nĩ makoragwo na kwĩmena ona ingĩ makaremwo gũtwarithia mũtũrĩre na mbere. Ĩndĩ kũrĩ arĩa matuĩte matua na gwĩka maũndũ manene thengia ya mawathe mao. Ndĩ mũthigari, ndĩ wa kũgũrũ kũmwe kũrengeirwo igũrũ rĩa iru na ndĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ wa Presbyterian. Wathe wakwa nĩ amputee, etagwo double amputees, gũtinio magũrũ, moko namo mena disability. Koguo no heo soya wado no ikorwo ndire maguru na moko. Na imagine ũndũ tu wa swimming. We are all candidates of disability. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ceceni-inĩ ya iNooro TV.
Ureshira wi munene muno. Reke ngwire nie ndireka undu uria ndirona ni ubataire gwikwo. Na ta kimenya atiriri, niona hatiri undu njikite. Ngikwariria. Nie ndenda undore na maitho maku. Niko huruka handu ha guthambia nyumba. Wire kihuruke hanini. Aca. Ndirenda nyumba eno ethere thutha nuthu itha. Okorwo ndu wika uguo gutire ranji. Ni wewe? De Payal, assistant wa Abuhi. Riu wenjira kuria we urathie. Nie ndathie rumu yakwa. Ndungiingira rumu eno. Niki urenda appointment. Ndungionana na Abuhi utari nayo. Oesti ndungithie thaa ici niki iraigua ta mwega tagate nacio nginya nimehirwo kigerio na endo ariho koguo we ukiguba ri wenda kwambia nditi no ambirie 3 aca nie ndigũcokera 3 nie ndenda gũcokera 4 ti 3 atiriri ni kaba gĩikare nie ndikwenda. View Sasa, celebrating Kenya's diversity. You can watch Mwari Mumugathe on your mobile phone exclusively on View Sasa. To download the View Sasa app, SMS the word View Sasa to 40984. Muthokijo Paints and Cement ni atukania na endia a maragi ma Crown, Duracoat na twina mashini cia mwanya iria itukanagia maragi makiria ma 10,000 hau na twendagia maragi o mothe ungienda na wholesale. No twendagiria mathukuru, mathibitari, honge cia githirikari, iganda na miako o yothe ungienda kuhakirwo rangi na twina rangi wa yellow uria uhitukitio kuhakwo bathi cia mathukuru. Kasarani turiganitie na bengi ya Equity, Juja ni nyumba-ini ya Barclays Bank, Murang'a ni kurigania na Murang'a Motors, Ebu ni kung'ethanira na Shinyanki Hardware, na Ruaka ni kurigania na La Miguel Guest House. No turi na wabici ingi Utawala na Garden Estate. Twaririe kugerera 0722 607 132 kana 0726 368 060 wigwatire rangi wa Duracoat, Crown Paints na rangi wa ngari kana wayero wa kuhaka bathi cia mathukuru. Muthokijo Paints and Cement, endia jorua a maragi. You in the pollution? Yes, you. Dry throat? Strepsils. Gal in the smoke with a raspy voice? Strepsils. Hello, in the downpour with a scratchy throat? Take Strepsils. Get soothing relief for any throat irritation. Strepsils with its medicinal ingredients will heal the harm down to your throat from external factors. Strepsils. Strepsils for a dry, itchy, raspy, scratchy throat. Shabiki huwa anacheza kila siku, huwa anatumia shilingi 20 ama 40 ama 60 ama 80 hata 100 saa zingine. Hii pesa yenye nimeshinda, niko na watoto shule, nitawalipia fees na ingine nitafungua biashara kidogo na shughuli zingine kidogo kidogo za kinyumbani. Ningependa kuambia watu wa Shabiki walifanya mzuri sana kuleta mchezo huu. Huu mchezo unasaidia watu wengi sana na ningewaombea Mungu Shabiki idumu. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Shabiki.com. Nini gathenge Siro hikura twarie No cia mwenake Murendire na uru Maundu makwa Ngerageria nduma-ini Nigukwira renda kumena umene Ona wamena gutire muoyo kahe Matwikire wetiroke
rũme Jesi mabana maitũ ona magũkania ũmeraga atĩ we ndũraigua Gĩkũyũ ĩka ũrĩa ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda ugacenjia wamenya maica nĩ maku ugacenjia wamenya maica nĩ maku Maina Hiram ithĩria andũ othe a Top Choice ihinda iraya ciro tũtirĩgaine ndũire nyendaga kũmenya kũrĩa ũtũire maitwara njĩra atĩ ũtũire gĩcagi wĩra waku no kũrehe arũme nyũmba gũtirĩ kiumia ũtacenjagia mũthuri matuĩkire watiro kĩhĩ wĩra waku no kũithia arũme Jesi mabana maitũ wona magũkania ũmeraga atĩ we ndũraigua Gĩkũyũ ĩka ũrĩa ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda ugacenjia wamenya maica nĩ maku ugacenjia wamenya maica nĩ maku ona ndũrĩ thoni ciro kana rũkombe kĩnyua thigara mbere ya baba na maitũ nĩwatũma mũthe maitũ itekwenda gũkinyĩrĩte wandogereria ndogo ũgĩkasoma ciro atuĩkire watiro kĩhĩ wĩra waku na kũithia arũme Jesi mabana maitũ wona magũkania ũmeraga atĩ we ndũraigua Gĩkũyũ ĩka ũrĩa ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda ugacenjia wamenya maica nĩ maku ugacenjia wamenya maica nĩ maku ĩta warũngai mũkarabati ũraga mbica cukuru ũgĩthoma ngaita maithori ndamenya warĩ mũgĩ njeria gĩtiga cukuru nĩguo thome nginya tũkĩendia ng'ombe ũrĩhĩrwo bici tũtekũmenya tũrathomithia ng'ombe ĩngĩ atuĩkire watiro kĩhĩ wĩra waku na kũithia arũme Jesi mabana maitũ wona magũkania ũmeraga atĩ we ndũraigua Gĩkũyũ ĩka ũrĩa ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda ugacenjia wamenya maica nĩ maku ugacenjia wamenya maica nĩ maku wathiĩ college nĩho wambirie itherũ kũra cukuru ũgathiĩ kũiyũria bathi yanjia kũndĩti ndereba na makanga macũngĩrĩro kiuga ndũkwenda gũthoma nĩũramenyire thiri ya gwetha mbeca atuĩkire watiro kĩhĩ wĩra waku na kũithia arũme Jesi mabana maitũ wona magũkania ũmeraga atĩ we ndũraigua Gĩkũyũ ĩka ũrĩa ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda ugacenjia wamenya maica nĩ maku ugacenjia wamenya maica nĩ maku Njũgũna wa Mũcaba Ngeja Steve Thuo wa Kamau Njohi na rũmbe na thigara igĩkwenda nginya gĩkinya handũ kĩaga burĩki o mũndũ wothe ũrĩkũnyita icembe mũgũnda waku ũkĩwanĩkĩra mũingĩ rĩu no kũhanda na gũitĩrĩrio maĩ atuĩkire watiro kĩhĩ wĩra waku na kũithia arũme Jesi mabana maitũ wona magũkania ũmeraga atĩ we ndũraigua Gĩkũyũ ĩka ũrĩa ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda ugacenjia wamenya maica nĩ maku ugacenjia wamenya maica nĩ maku yani kabeza ithĩria Njũgũna wa Juja gĩkĩga gĩaku mũthenya ũmwe we ciro nĩgĩkaria tabu ndĩrĩa ya mbaramu tondũ worĩa ciro
hinyũranĩrio gũtirĩ kĩgagĩa kũgĩta gĩathiri nĩũkĩrĩtwo nĩ nyamũ cia gĩthaka atuĩkire watirũkĩ wĩra waku na kũaithia rũmejeci mabana maitũ wona magũkania kũmeraga atĩ we ndũraigua gĩkũyũ ĩka ũrĩa ũkwenda na wĩikare ũrĩa ũkwenda ũgacenjia wamenya maica nĩ maku ũgacenjia wamenya maica nĩ maku ndĩnagatĩnaka mũciĩ wa mũina ketaguo kwa maina nĩ kũru mũno ngĩkiuga nginye kwĩ baba kaoe kĩrĩra nyũngũkũrũ ndiagagambiro na baba kĩnjĩra mĩciĩ ĩna thĩna mũingĩ nyamu andũ arĩa marĩ kuo nĩ arika rĩa ikia nyone mwanake nĩaga mũirĩtu no ngũikie mũirĩtu nake akamwĩra ikia nyone mũirĩtu nake nĩaga mwanake no ngũikĩre mwanake nake akamwĩra ikĩra nyone ũyĩia makaikania noguo na itherũ no njũka narua yerirwo ĩthiaga narua kwendana kwarĩ thabu mwendano kamũracĩria ciari makamenyana irĩtu matiakomithagio thikũ ici no gũthekania no getia namba cia thimũ mũico ng'ania karitũa nĩ rika rĩa ikia nyone mwanake nĩaga mũirĩtu no ngũikie mũirĩtu nake akamwĩra mũirĩtu nake nĩaga mwanake no ngũikĩre mwanake nake akamwĩra ikĩra nyone ũyĩia makaikania toguo na itherũ no njũka narua yerirwo ĩthiaga narua mairongiri ũthiaga na ndũmuonaga ũngĩũkandĩka marũa na rĩngĩ matikinyaga macokio nĩ mĩeri ĩtatũ no rĩu gwĩtũmũngũrio WhatsApp nĩ gũchati Facebook nĩkuo mũrĩ nĩ rika rĩa ikia nyone mwanake nĩaga mũirĩtu no ngũikie mũirĩtu nake akamwĩra mũirĩtu nake nĩaga mwanake no ngũikĩre mwanake nake akamwĩra ikĩra nyone ũyĩia makaikania toguo na itherũ no njũka narua yerirwo ĩthiaga narua thikũ ici nĩ kawaida wendo warĩ na itĩo na bata mũnene waguo warĩ gwaka mũciĩ no wendo warĩ une ikeno ũthakagwo ta karata ni patapotea cia rika rĩa ikia nyone mwanake nĩaga mũirĩtu no ngũikie mũirĩtu nake akamwĩra mũirĩtu nake nĩaga mwanake no ngũikĩre mwanake nake akamwĩra ikĩra nyone ũyĩia makaikania toguo na itherũ no njũka narua yerirwo ĩthiaga narua nĩ handũ hau nĩ handũ harĩa handũ hau
kendiga gwitå må ciä mani ugucoka ndatwaraga muciĩ gwitũ njũthĩrĩirie thome maitũ mani mũira ona kũrĩa ndiarĩaga ndatwaraga muciĩ gwitũ njũthĩrĩirie thome maitũ mani mũira ona kũrĩa ndiarĩaga ũkarĩu mwendwa ũka baby twaranĩrie ũkarĩu switi twaranĩrie twake muciĩ ũkarĩu mwendwa nĩo wĩtũtiĩrĩgaine yoarĩu mwendwa nĩo wenye nĩngwendete takacha dirikana ireko iria twarĩ nacio nyingĩ na maũndũ mega tũbangĩte gwĩka hamwe mathĩna twanona tũrĩ hamwe maĩria yoinyo kandiga ũthiũ no tarĩ kwaheri mathĩna twanona tũrĩ hamwe maĩria yoinyo kandiga ũthiũ no tarĩ kwaheri ũkarĩu mwendwa ũka baby twaranĩrie ũkarĩu switi twaranĩrie twake mũciĩ ũkarĩu mwendwa nĩo wĩtũtiĩrĩgaine yoarĩu mwendwa nĩo wenye nĩngwendete komba we wathuthagira mwendwa unjoete iguru wanjiraga teno ni kendo waku wa ngoro we wathuthagira mwendwa unjoete iguru wanjiraga teno ni kendo waku wa ngoro ukarĩu mwendwa uka baby twaranĩrie ukarĩu switi twaranĩrie twake mũciĩ ukarĩu mwendwa nĩo wĩtũtiĩrĩgaine yoarĩu mwendwa nĩo wenye nĩngwendete nĩmicaga mwendwa ũrĩa wahutagia ngoro thakame kambata ona njuĩrĩ karũgama wahũraga kisi nginya nganjia gũbogotha ona ũngĩnjũririe rĩtwa rĩakwa ndingĩmenya wahũraga kisi nginya nganjia gũbogotha ona ũngĩnjũririe rĩtwa rĩakwa ndingĩmenya ũkarĩu mwendwa ũka baby twaranĩrie ũkarĩu switi twaranĩrie twake mũciĩ ũkarĩu mwendwa nĩo wĩtũtiĩrĩgaine yoarĩu mwendwa nĩo wenye nĩngwendete wakenagio nĩ tũmagũrũ twakwa tũthaka na tũmaitho twakwa nĩ twegana nĩ tũnini ngĩririkana ũguo yanaga ta mũhũgũi na tũmaitho twakwa nĩ twegana nĩ tũnini ngĩririkana ũguo yanaga ta mũhũgũi ũkarĩu mwendwa ũka baby twaranĩrie ũkarĩu switi twaranĩrie twake mũciĩ ũkarĩu mwendwa nĩo wĩtũtiĩrĩgaine yoarĩu mwendwa nĩo wenye nĩngwendete nĩmicaga mwendwa gũkuona rĩngĩ na maitho nĩmicaga switi ngũnyite niĩ ngũhĩmbĩrie ũkawenda mwendwa nĩo wĩtũtiĩrĩgaine yoarĩu mwendwa nĩo wenye nĩngwendete ũkawenda mwendwa nĩo wĩtũtiĩrĩgaine yoarĩu mwendwa nĩo wenye nĩngwendete
kwendete ukale umwendo wa ukabebi twaranelie ukale uswiti twaranelie twake mushi ukale umwendo aneo wetu tiere gainde iwale umwendo aneo wenye ne kwendete Kundere faroga mane vago da kendo kusunaro kama ke menye rotene usia veru mwakuru nya tevenya kinduru usia go kaona kawa muro rataga kija gorera de medio ngaine ge kira nore kayori manyere ire inyo da te mai me muero mugati kangombo siato tudamo derinywe mukagana gothe na iguru mutigaturia moti gakinya siya nori waigua karoga no karia kaitiria igogoria kururetie cithiewerwo amatheco cikenyitirira ruaine ukimunyokai na kariuki wa kiaro tara twamenyirio tene ngorera nemedio ngai nyengekiria nori kaiuri munywirire inyuothe ati mai me muoyo mugatuika ngombo ciatu thutha mutheri inyui mukagana guothe na iguru mutigaturia Marimu metanire rimwe makare kimondo no hari kamwe kari na songo gatarumire kau no koma gatigarire mothe magikuai kigia menyire na gikunia kĩa bureki ngorera nemedio ngai nĩngĩkiria nũrĩ kaiũri mwanywĩrĩire inyuothe atĩ mai me muoyo mũgatuĩka ngombo ciatũ thutha mũtheri inyuĩ mukagana gothe na iguru mutigaturia kai maiguerada niena wahome twamenya tũikaranirie thĩ twetire kau wega tuma tũtigaturuma tutikanoithio namba iria ikoragwo ibuku-inĩ mukaya gutuigwa mwerira mukehonokia ngorera nemedio ngai nĩngĩkiria nũrĩ kaiũri mũnywĩrĩire inyuothe atĩ mai me muoyo mũgatuĩka ngombo ciatũ thutha mũtheri inyuĩ mukagana gothe na igũrũ mutigaturia Tonia Romero Gatumia ikumi thimore na makomaga gitanda kimwe matiuranagia nangi maratiga mesie o marũmĩrĩre o mukagutuka marigithathi manyu mathira ngorera nemedio ngai nĩngĩkiria nũrĩ kaiũri mũnywĩrĩire inyuothe atĩ mai me muoyo mũgatuĩka ngombo ciatũ thutha mũtheri inyuĩ mukagana gothe na iguru mutigaturia Nijui mukuga heana goro marimũĩ weotagũrĩirio kũmenya gũteta mũno ũyũ nĩ ũrathiĩtwo nĩ Ngai ũtukũ kĩroto-inĩ atĩ nĩ arĩ ndamathia rĩ kiugo kĩa mũri ngorera nemedio ngai nĩngĩkiria nũrĩ kaiũri mũnywĩrĩire inyuothe atĩ mai me muoyo mũgatuĩka ngombo ciatũ thutha mũtheri inyuĩ
Ukagana gwa thina iguru mutigaturia Ibarua nikumenya mururu mogoka Inyu mugikaya nirua muria upanirie Inyu mwitikitie ati mbia nitega thi Mugathoma gota wakare mwari na ngumo Ngorera ndemethio ngai nĩngĩkiria nũri Kaiyũri mũnyuĩrĩire inyuothe ati mai me muoyo Mugatuĩka ngombo cia tũhũ thutha mũtheri inyuĩ Mukagana gwa thina iguru mutigaturia Ndakwĩhokeire meciria ngoro na mwĩrĩ Gĩoeneke gĩatũmire ũkuue ta bara Ngerena yakwa ndarĩmĩtie mĩaka mĩingĩ Ngĩkũra cia thevo kĩrimũtanie Mũmonyoge na menye mĩaka nĩrathiĩ Ndende moyo ũciaga gũtiga matawa-inĩ Gaĩtagwo nĩ thigari cia turabeki Simama mama utasamba misajari Ndakwĩhokeire meciria ngoro na mwĩrĩ Gĩoeneke gĩatũmire ũkuue ta bara Ngerena yakwa ndarĩmĩtie mĩaka mĩingĩ Ngĩkũhe cabi cia thevo kĩrimũtanie Mũmonyoge na menye mĩaka nĩrathiĩ Ndende moyo ũciaga gũtiga matawa-inĩ Gaĩtagwo nĩ thigari cia turabeki Simama mama utasamba misajari Nyakaya mbere bebato iorerete Maiyũrie thayũ ngoro yaku tadutura Wanyanagia wenda wothe ngaikara raini Kumbe nĩ gwĩtwa maũndũ nyagĩturenge Mũmonyoge na menye mĩaka nĩrathiĩ Ndende moyo ũciaga gũtiga matawa-inĩ Gaĩtagwo nĩ thigari cia turabeki Simama mama utasamba misajari Waka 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 Na mũthenya ũngĩ twĩna mwai wa Mandera Nĩnjũrire nĩ waragia ta ũĩ maingĩ Ngoro ĩgĩtengera kũngĩra no kaũiru Mũro mũtonya tondũ thaka nĩ wahetwo Mũmonyoge na menye mĩaka nĩrathiĩ Ndende moyo ũciaga gũtiga matawa-inĩ Gaĩtagwo nĩ thigari cia turabeki Simama mama utasamba misajari Tirengetiigania igandugeire Kĩnjĩra mũriũ harĩa rũĩ rũkireire Imenyerere nĩ
nĩo atwaraga mũndũ mũmunyo gena menyeme kana rathiĩ nĩ moyo ciaga gũtiga matawa-inĩ kaĩtagwo nĩ thigari cia turabeki simama mama utasababisha ajali arome wakerere agakinya mwene kana nĩ katiba njerũ thomete wega mũhari ũrĩa wa mũndũ na raiti ciake mũmunyoge na menyeme kana rathiĩ nĩ moyo ciaga gũtiga matawa-inĩ kaĩtagwo nĩ thigari cia turabeki simama mama utasababisha ajali Ziandeni mwaura peste yakwa tukuse hothe ugathokerie thayo wakwa mahotire ũndũ Ngai wakwa no wagoka mũmunyoge na menyeme kana rathiĩ nĩ moyo ciaga gũtiga matawa-inĩ kaĩtagwo nĩ thigari cia turabeki simama mama utasababisha ajali arome wakerere agakinya mwene kana nĩ katiba njerũ thomete wega mũhari ũrĩa wa mũndũ na raiti ciake mũmunyoge na menyeme kana rathiĩ nĩ moyo ciaga gũtiga matawa-inĩ kaĩtagwo nĩ thigari cia turabeki simama mama utasababisha ajali The sergeant on the decks. Wetire na mwitwa ukiugo kauro kabatigirira wasumbu nenda ukandariganira itwamba ciakwa ciothe ikoimo mauno wasumbu nenda ukandariganira itwamba ciakwa ciothe ikoimo mauno ikioro gijikeioya tuthikane tumura mithaiga ngoikirie mahoya nitutindikane tuone nukuma ugusuna kuo waku ngwiroreire kiugo Ngai nĩ ndemwa inya kĩrĩ inya kiugo Ngai nĩ ndemwa inya kĩrĩ inya etagwo Franco Wasubu ikioro gijikeihoya rwimbo rũrĩa tũkĩingia break itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ DJ Smas akorwo akĩhũmũka hanini na tũcokererie na band Wasubu nĩ kũinĩire nyĩmbo nyingĩ mũno nĩ kũinĩire OCS hamwe na ingĩ wa makeri ingĩ nyingĩ mũno makeria na tũgũthiĩ na mbere na gĩthiĩ na mbere na mũgithi tũgĩtongorio nĩ mani Furugo thank you mũno thank you mũgithi wa Wenda Wednesday ndĩrenda gũthakĩra rwĩmbo rwa kũhũmũka rwĩtagwo ndiga gũkararia rũnyitwo nĩ Francis Rogweti original version Murata wakwa nĩ twendaine ũngiuga
gatorare no torare Doikira ndigaro kararia Ona teri ungetweka shukari Ona teri ungetweka shukari Mwata kwa nyukwano tamaito Tondo agego chiarane chiarire Wanyinana nirekia ke wogwete Wanyinana nirekia ke wogwete Oh papa Nakia makoro kwa nyorere kwashe Nota yere ndoti nerie nyama Gana gatokero manera Munyaka hito ne kwenda kwa ngai Munyaka hito ne kwenda kwa ngai Aeti ama kwa ndire irigo ikoro Oiria koeria mugani Na wakare ndire kendo gakwa Nongoronje tutire haria twambiriirie no roro na tuthite na mbere na guthomithia onawe toho uri ni ukinyukitie makinya na ukiriria hamwe na mukenyo oro wothe nikio thiini wa tabarĩra ya ndagĩtarĩ tukoragwo twĩharĩirie tugakurehera marigitari matiganĩte na gĩthomo gĩa gũteithĩrĩria mĩtũrĩre itũ ya oro muthenya. Ndawa nĩ thumu na ũngĩmenyua kũringana na mũrimũ ũrĩa wĩnaguo hĩndĩ ĩyo ndĩgũkorwo wĩ thumu. Kaingĩ andũ mendaga kũiga thimũ haha kana magakorwo maikarĩte ũguo. Koguo ihinda inene rĩ mũndũ agũkorwo aikarĩte ũguo. Nyamũ ici ciothe nĩ ũciĩkĩrĩte tension. Tugakuonia ũrĩa endoscopy ciĩkagwo, tugathiĩ nginya theater, tugakuonia gũthĩnjana ũrĩa gwĩkagwo. Nĩ tũiguĩte mawĩra maingĩ na toro ũguo wika tukona Kenya magĩkinyũkia makinya ma kuonania atĩ he kaũndũ twĩkaga na ningĩ he ũndũ tũthomete wa gũtigĩrĩra atĩ niĩ nawe nĩ tuohĩga tũikare tũrĩ andũ mena ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũrĩa tugaga nĩ kĩrathimo. So kids, how smart can you get? I don't know. Let's try this. Do you know how people get to heaven? Pastors, they pray, but for me, I don't know the way they pray. What else is in heaven? Angels, free ice cream. For this and much more of Smart Kids, go to View Sasa now and watch. Where does ice cream come from? Heaven. Heaven? You can watch Smart Kids on your mobile phone exclusively on View Sasa. Why are you filming, Mommy? To help people stop getting sick. People think the weather makes them sick. Actually, it's the germs. Dettol protects from up to 100 illness-causing germs, including the cold and flu virus. Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, muone daktari.
Airwave Properties Limited nitukurehere plot cia 50 by 100 na cie Juja Farm, Juja Constituency, Kiambu County, ritho na iNooro kuma Juja Farm Shopping Center. Thogora no ciringi 600,000. Twina ingi cia 50 by 100 athi hakuhi na the proposed bypass na thogora ni 770,000. Migunda ino ni migananu namo mai no gitari ni kwa uingi na thitima iri haha. Turagotora kuona plot ici o muthenya o tiga Sunday, nayo transport ito ni free kuri aguri. Tusherere Nairobi, Longonot Place, Kijabe Street, gorofa ya 3, na Roiro Twin Star House, gorofa ya 4, kurigani na Roiro Main Stage. Airwave Properties Limited, kodu ne Juja Farm, marihi ni cash, naguo muguda ni title. Fairmart Supermarket Limited, supermarket ire na muthingi murumu mwake iguru wa wihokeku na kwitikia kugerera wiruteri wao hari go supply indo na motungata na njira nginyaniru kuri customers ao. Riu ni tuhingurite ruhonge rweru JKL Plaza Keno Shopping Center. Igira Fairmart Supermarket umuthi ugie na ihinda riega ria shopping na thogora mubashirire na motungata megugukenia. Fairmart Supermarket, quality products, fair prices and friendly services. Dugata ya Ngai Bishop Dr. JJ Gitahi ni arakunyita ugeni igongona-inĩ rĩa kũngania mbeca cia kũgũra kĩaya gĩa kanitha. Nĩ Jumapili tarĩki 9 mweri wa 9 mwaka ũyũ kanitha-inĩ wa Priesthood Fellowship Kahawa West. Kĩgoco gĩgakoywo nĩ Mũigai wa Njoroge, Ben Githae, Lois Kim, Shiroa GP, Wakafura Joseph na Ngeingĩ. Ũngĩenda kũnyita itemi wĩra-inĩ ũyũ no ũtũme ũteithio waku kũrĩ paybill number 810685. Account number wĩkĩre rĩtwa rĩaku. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ tũcemanie Priesthood Fellowship Church kwa Bishop Dr. JJ Gitahi tũrute wĩra ũyũ wa bata. Jehova mwene thayũ wakwa. Huwezi kosa stock. Kopa asubuhi, lipa jioni. Pia unaweza tumia akiba yako kupata mikopo ya kukuza biashara. Tembelea tawi lako la Coopbank leo. Korongo eteire njira nego twalie maronana marendo erero alia moratae makoete ndeto marenda gotono atu lirikana mwana wako alia twarutanirie menyaduka ngorererie kirumi ndari morata thekaga niguo nani ngakengaga matuko magikeno thino ti maingi muno areke mwendo atukenanagire mwendo sainaga niguo nani ngakengaga matuko magikeno thino ti maingi muno areke mwendo atukenanagire nyendi thekaga niguo nani ngakengaga matuko magikeno thino ti maingi muno areke mwendo atukenanagire areke mwendo atukenanagire
wendo tukethina ngoro yakwa ringi ndikiwa gukwenda itoria ndakwendete tene nindakurereire kuigana ndi mwanake munini niui aria ungingora ungiendire kunyona mariva maitu mwari ndugu nio ngiamutumire niwari na namba cia thimu nio ngiauragira uguo gitiga kwigwatia ati ndiari mwoneki onini niuria gokoro yangikorwo niwe atumura kanuka njira ndungu I love you namenya ndatumaga marũa acokia me matume na bahaza igũrũ kandĩka ndĩthandĩra tetu nĩwũĩ arĩa ũngĩngora ũngĩendire kũnyona mwarĩ wa maitũ mwarĩ ndugu nĩ ũngĩamũtũmire nĩ warĩ na namba cia thimũ nĩ ũngĩũragĩra koguo gĩtiga kwĩgwatia atĩ niĩ ndiarĩ mwoneki nĩwũĩ twarĩ na ng'ombe ndiacituagĩra ndokaga tũgatuĩra cianyu nĩgetha tũtindanie nĩwũĩ twarĩ mũgũnda niĩ ndiaũrĩmaga ndokaga gũkũrĩmithia kweriva na erithia nĩwũĩ arĩa ũngĩngora ũngĩendire kũnyona mwarĩ wa maitũ mwarĩ ndugu nĩ ũngĩamũtũmire nĩ warĩ namba cia thimũ nĩ ũngĩaũragĩra koguo gĩtige kwĩgwatia atĩ niĩ ndiarĩ mwoneki twasemania nyumba ũrĩra ũrĩa wendaga nĩ njũĩ arĩ na hinya kuga ndũng'ũ I love you ona kana gũtarĩria ũrĩa wĩiguaga ngoro ũrona ndũkĩhoteka njĩra ndũrĩa nĩ ngũrĩre kuona silva thiũgacienje mahiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai nĩũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cino nĩũkahaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo oya niĩ nĩngũkũhe hothe niĩ nyinaga nĩnyonaga nĩũkaga ũraraga ũgĩthũngũtha wĩ gatagatĩ ka andũ na ngamenya nyĩmbo ciakwa na kũingĩra ta cindano na ũrũka ũngeithagio kanjĩra Ngai andathime ũngĩenda kuona silva thiũgacienje mahiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai thiũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cino thiũkahaice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo oya niĩ nĩngũkũhe nĩũrĩagwo we ũngĩimirio na tene ũro wendo nĩ ũtonga we ũngĩrĩmirionea ũro wendo nĩ ũkũragio ngĩimirie mĩthuka tene no ndwarĩ na kũrĩmo kangũe mũgũnda ngoro ũngĩenda
kuona silva Thioga cienje mahiga-inĩ ũngĩenda kũmenya Ngai nĩ ũthome kĩrĩkanĩro ũngĩenda kũmenya cino thioga haice kĩrĩma-inĩ ũngĩbatara nĩ wendo oya niĩ nĩ ngũkũhe Gatho cia mwanya muno man kurugo ni ndu wa gutwara wega muthenya wa wendo Wednesday twakora tukigangara thiini wa mwigangaro man kurugo no twende kumenyekana he kuruina ka specifically twire na twarine kadire ya marefe ya tombo the wendo Wednesday gukorwo ngiina haria Africana ya 44 uguo wi karibu muno mwina smile ni ngugora waru gweteire muno ni gweteire muno na nyuma na smile sai kunyitire mara na gudi ndinamenya niki gitumi ndiwetigera to kugura ki ngugora waru kukuna te kugura ki mahu mahu na mahu ni kure mahu gikayo-inĩ marĩagwo nyama ciaga asa no aenania nikio kwĩragwo mahu no ona mahu no nyama nyama ici cia ati nyama cia emu cia emu ciothe ciarĩagwo kĩrĩa nyama ciathira consider gũtarĩ nyama yes kada ya marefe haru ni kwega muno yes uhoro waku ni mwega muno no tondũ kũmenya na marĩtwa maku amarĩtwa njĩtagwo Maniwesh kana Waweru waku mamwe no riko kuma Kirinyaga county ĩtũ igũrũ kĩthĩndo Kirinyaga na gĩkĩrĩnyaga no mĩrĩ o kaũndũ na gĩkĩrĩnyaga andũ a Kirinyaga nĩ tũmwendete ndamũkethia mũno mũketheke mũno na nĩ athikĩrĩria iNooro oma nĩ makenagĩra iNooro manjĩra rĩa thiĩte nako nĩ manjĩra nĩ makenagio nĩ kwanja show yanyu nĩ mendaga kũmĩthikĩrĩria mũno ndĩmahĩtũkaga na nĩ mendete mũno thengi mũno andũ a Kirinyaga marathimwo makĩenda gũthiĩ na mbere na kwenda makeithĩke gwĩtĩte marerwo matheke na niguo ngũcirĩte marerwo matheke no nĩ makeithĩke no magĩtheke manvuru kaũndũ ka mũcongere gũtũra nĩgetha tũthirihe tabarĩra ya mũthenya wa ũmũthĩ ngondo kũgeithia mafans makwa mũno ndĩmere maikara iNooro nĩkuo mũciĩ nĩ mũciĩ wa ũtugi na atana na hĩndĩ ciothe twacemania harĩa Africana mũkangeithagia thank you gatho cia mwanya muno kũrĩ arĩa makorwo mĩtambo-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ twakorwo tũkĩgangara thĩinĩ wa mwĩgangaro mũthenya wa wendo Wednesday nĩ mũrenda amwe amũrathime na mũtũrie mwendanĩte njĩtagwo Nyambura wa Kabuĩ na niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ ona ino ngatho mũno makĩria njĩtagwo DJ Smiles
Murata tigoro Andoka igwe orungoro Fatigana mereti koro Murata tigoro Sigoto kwaretie kamere Nituike kimenyi ngoro Ayo kisi na koembelia Nituike kimenyi ngoro Gaienda netorio nana Gaienda netorio nana Fatigana mereti ngoro Murata tigoro Kiarekia kuma mothuka Ngiaga kunono kuvutha Uyu ni ukurereire wendo Nokio tarenda ni nyinoke Tekie guoko nie nyinoke Tutige kugonderera Muthenya no gakinya Weterera tikuinaina Gaienda netorio nana Gaienda netorio nana Fatigana mereti ngoro Murata tigoro Tekia guoko nie nyinoke Tige kugonderera Nekioril generations tuna gikana to wetera brotishi kule mwana wa Ruiru East. Brotishi ni cia muigana wa 50 by 100 iria twendia na ciringi 750. Brotishi cie kundu kurakura, kundu kwina mafarafara na kundu kwina thitima, uguo no ugure na ucoke hote gwaka ona ihenya. Ni witikiritio kuriha na njira huthu tondu waruta deposit ya 1,000 icio igio kareha na mieri 6. Brotishi cire na title deeds, warikia kuriha ukanagiro title yaku. Lil Generations Properties Limited, actualizing your dreams. Era kumenya kana yoro wa nyambo. Ndiramo ora thimo, ndaikira, ukite wira thiku cigana. Bas, acio meha ni mu. Kama kanyumba yao ni raikirio ni mikoraira. Ndeto ici ndikwenda ciume nyũmba ĩno. Ndeto ici ndikwenda gũgacigwo na mũndũ ona ũkana. Iriko. Ndiraigua nyamburari thibitarĩ thaa ici anyitire maica ma kĩro na karũrigi. Nĩ gũtuĩka busy nĩ mũtumia wa governor, not a governor. Nĩ ũraiyũrĩria. Mheshimiwa, hello, ni gukaroka. Tungihota atia ku make sure ati uthii ucio wa nambere wa technology ri ndura expose ciana citu maundu itabatie kuona, ndura expose ciana citu maundu mangituika na maundu ma wikinai. Mwana o ena right to privacy. Koguo tha ingihota guthi kunyita thimu yo yake utuike nduramioya mone mwikuruthana mundu ukigia na thimu ri no nginya wikwo atia no nginya uthi register, no nginya ukorwo wina kibandi. No ni twitikanire na tukiatiriri ciana citu cina thimu iri tiguo thimu icio ri ciandikithitio Nituika atiriri. Nituratania na andu a vikiviki. Baada muthenya twari na MC hapa ngimwira vandu na kimurika mwizi. Ni ndia evono. Hapa ni baada na kimurika mwizi hapa. Ithwere. Kwina mbia ciakwa watumwa. Ticio ni yakwira riu.
Itete no icio cionthe ũramba irenda kũrĩra vau mbeca rĩ ciakwa. Itete icio nĩ yakwĩra ndo mbeca gatemwe. Wĩkĩre mbeca ciakwa. Icio nĩ yakwĩra na cunĩrwo ava. View Sasa, celebrating Kenya's diversity. You can watch Bariage Twamba on your mobile phone exclusively on View Sasa. Shabiki huwa anacheza kila siku, huwa anatumia shilingi 20 ama 40 ama 60 ama 80 hata 100 saa zingine. Hii pesa yenye nimeshinda, niko na watoto shule, nitawalipia fees na ingine nitafungua biashara kidogo na shughuli zingine kidogo kidogo za kinyumbani. Ningependa kuambia watu wa shabiki walifanya mzuri sana kuleta mchezo huu. Huu mchezo unasaidia watu wengi sana na ningewaombea Mungu shabiki idumu. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Tiena mĩciĩ ya thũngũ, hoteli na holiday homes. Buroti tũrengete mũigana wa 50 by 100 iria tũrendia 330 Kio Plaza second floor behind Nakumat Thika Town kwa Menikuruma Street Witaithia House 4th floor room number 402. Karibu Homuka Investment, your prosperity our concern. Ni ceceni ya iNooro TV. Ngatho cia mwanya we witikirite kunyitira hamwe na ithuĩ kahinda-inĩ gaka mathaa maya ma hwaĩ-inĩ nĩgetha tũthome thĩinĩ wa tabarĩra ya ndagĩtarĩ na ũgetikĩra atĩ harĩ ũguo ha SMS nĩ ũramenya atĩ nĩ ũgũtwarĩria nĩgetha ũhote kũũria kĩũria gĩaku o ũndũ ũmwe na arĩa mũthiaga kũũria guo online kana page-inĩ ya Facebook. Geithĩka hwaĩ-inĩ ũyũ mwega na tũgakũnyita ũgeni na njĩra ya gĩtĩo mũno o ũndũ ũmwe na njĩra ya mwanya nĩgetha tũhote gũthoma hamwe nawe na makĩria ma ũguo twĩna ndagĩtarĩ thĩinĩ wa studio ndagĩtarĩ Joseph Karano ndirega kũmwĩta rĩtwa rĩake rĩa mbere no nĩ ndakĩrĩkĩrĩria arĩ thĩinĩ wa studio na rĩkĩtie kũnyitĩra hamwe na ithuĩ o ũndũ ũmwe na ageni aitũ kuma kũrĩa ũguo mwena wa Kandara mũrĩega Mwathani agocwo ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũthoma hamwe na ithuĩ nĩ twĩharĩirie mũno makĩria mũthenya ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ topic ya thundo kana thundo ĩrĩa angĩkorwo thĩinĩ wa nda kana kĩronda kĩa nda na ndagĩtarĩ nĩ egũtwĩra kana thundo ĩno nĩ kĩronda yo na kana thundo ĩno no ĩkorwo hihi na maũndũ maingĩ no ĩrĩ thĩinĩ wa nda nĩ ũraigua ũhoro wĩgiĩ thundo thĩinĩ wa nda andũ aingĩ ndigwĩciria nĩ marĩ maigua ũhoro ũyũ no mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũkĩrora na nĩgetha hihi tũgĩthome maingĩ hamwe nawe karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra itũ ndagĩtarĩ nĩ ndona no amenya rĩtwa wĩciragia ndikwĩ rĩtwa rĩa mbere rĩu ngwĩciria no mũndũ ũmwe ũnjĩtaga rĩtwa rĩu nĩ baba Joseph tondũ angĩnjĩta rĩtwa rĩakwa tũrĩ aingĩ megwĩtĩka rĩu nĩwe wĩtaga no nĩ atigire kũnjĩtaga Joseph rĩu anjĩtaga ndagĩtarĩ rĩu nĩ ndakĩona nawe nĩ kĩũĩ rĩtwa rĩu nĩ wega ona rĩa gatagatĩ nĩ ndĩrĩũĩ rĩu koguo njikare wega ndikanariuge ataici ũhoro wa hwaĩ-inĩ gũtirĩ na ũru no agĩũka wega ndakinya wega na wĩra-inĩ watindia wega gũtirĩ na ũru nĩguo wega rĩu rĩ ndĩrenda ngũhe kanya ũgeithia ageni aya matũgeneire kuma kũrĩa Kandara no no mũthĩ tũrĩa arathimĩtwo na nginya mũtungatĩri rĩera-inĩ oro ũndũ ũmwe na arĩa maratwĩrorera marĩ mũciĩ na kũrĩa kũngĩ guothe marĩ mũrĩega na arĩa me mũciĩ nĩ ndamageithia nginya arĩa na kũrĩa ndakwĩrie Loyangayani acio nĩ ndamageithia na ona Nyahururu andũ a Nyahururu ndamageithia nĩ mageithĩka Nyahururu ha no uga nĩ Olmora nĩ mĩrĩgũ ti mageithĩke matũra marĩa mariganĩire monekana ta mariganĩire ti mariganĩru na kũguo rumurutĩro nao mageithĩke nĩ wega ũguo mwĩroreri itũro rĩngĩ ũririkane nginya na nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra thimũ yaku nĩgetha twamũkĩre kĩũria gĩaku na tũroguo wika nginya SMS yaku nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra oro nayo ndagĩtarĩ thundo ya nda
kai ndegeaga thundo ithuĩ tũĩ airĩtu ta ithuĩ twatua gũthakara nĩ ithuĩ tũgĩa pimples thundo ũguo hĩndĩ tũgĩa periods kana kahinda ka mweri ga atumia tũthundo tũgoka mwenjo inyuĩ nderu ciarega gũkũra wega kana cikiumĩra cigaga gũkũra ũrĩa kwagĩrĩire ũkona mũthuri nĩ aruta tũthundo ndando ĩgĩe thundo hatirĩ handũ hatangĩgĩa thundo ngwĩciria no magego matagĩaga thundo nĩ tũkwaria ũhoro wa thundo ĩyo no reke nyambe ngũhe karũgano heri mwe na wĩ smart ndagĩtarĩ nĩ wega asante unawe wĩ smart rĩu mwĩroreri rĩu nĩ ora tũthiĩ na mbere rĩmwe twarĩ mũciĩ na twarĩ anyinyi Naikuru mũrata ũmwe wa baba agĩũka mũgũnda akiuga nĩ ngũrũwe ekwendaga kũgũra baba akĩmwĩra hatirĩ thĩna we ũka tũnyuage gacai harĩa andũ megwĩkĩra ngũrũwe ĩyo ngari-inĩ tondũ nĩ agĩũkĩte na pick up magĩtwanya kũnyua gacai andũ makĩoya ngũrũwe magĩkĩra pick up-inĩ aya makĩnina cai magĩikara makĩkarĩkia ng'ano ciao na makĩiguana thogora nona na mũndũ ũyũ ndarĩ arona ngũrũwe ĩno rĩu no nĩ maiguana nginya thogora rĩu mũndũ ũyũ mũrata ũyũ wake agĩtua gũthiĩ mwĩtwĩkaga rĩu tũtigĩthiĩ tuone ngũrũwe ĩyo ndĩkĩrĩ ngari-inĩ maikinya ngari-inĩ ngũrũwe ndĩkuire nĩkĩ ũrugarĩ ngari-inĩ rĩu pick up nĩ pick up ici ihana ĩrĩ na ikũmbĩ nĩ humbĩre rĩu ũrugarĩ ũcio ngwĩciria no ahotire ngũrũwe ĩyo na nĩ marĩkanirie thogora nĩ arĩhĩte korwo niĩ no kũgĩra mbeca ciakwa ndĩricũ kwehe akĩrĩ o mũciĩ rĩu na ndarĩ arakũra rĩu no akĩona ũhoro ũcio rĩu korwo nĩ monete ngũrũwe na makaiguana matanarĩhana hatiangĩathire ũguo bathĩ nĩ amũcenjeirie kana nĩ acenjeirio akĩheo ĩngĩ ĩno yaku amũtwarire kũ rĩu ĩyo ti gũthiĩ kwĩthikagwo ndĩathĩnjirwo tondũ mũtiũĩ nĩkĩ kĩamĩũraga rĩu ndĩrakwĩra ũguo nĩ ndwa rĩrĩ nĩ wega nguonie kũrĩa tũrathiĩ tũtanambĩrĩria kwaria ũhoro ũcio tũtikae kũhana ta baba na ngũrũwe ĩyo yake nĩ arakuona nĩ aranjigua nĩ njũĩ rĩu reke nguonie ũrĩa ndewe hana na kũu thĩinĩ nĩ twaugire atĩ ĩno yothe nĩ yonda no gĩtathira nĩkĩo na gĩkũyũ twĩtaga stomach hatarĩ na thĩna ĩhanaga ũguo nĩ tunĩhĩte hanini no akorwo he kĩndũ mũndũ ũcio ararĩte kĩramũgia no ĩyo nĩ njega na kabica kangĩ mwena ũngĩ ĩyo nĩ njega wona no rĩu yambĩrĩria kũgĩa tũthundo tũu ĩhanaga ũguo ithe ndũrona tũthundo tũu na rĩmwe nĩ tũingĩhaga na tũgatuĩka tũnini tũkahana ũguo tarĩ wĩ chicken pox kaũndũ to thundo ĩhana ĩyo nĩguo tũkũmĩta na gĩkũyũ rĩu na rĩmwe nĩ nenehaga na ĩkambia kũhana tarĩ ta kĩndũ gĩtarĩ kĩega ĩkaimba biũ ũguo na no wĩcirie rĩmwe nĩ hambĩrĩria kũgĩa ta mũrimũ wa cancer no wĩcirie ũguo no nĩ thundo icio cia nda rĩu nĩ wakĩona nĩguo nĩwona ngũrũwe ndĩkuĩte rĩu ngũrũwe fine hena connection oro yothe rĩu githĩ ndĩrakwĩra ngũkuonia ngũrũwe tũtarĩ tũraria ũhoro wa thogora nĩguo rĩu icio nĩcio thundo cia nda amba ũrie ciũria tũigue ngwendaga kũria thundo ĩno ya nda number 1 ndĩna ma mũndũ othe nĩ aririkana mũthandũkũ ũrĩa wahanaga na nginya ona arĩa me mũciĩ tondũ mũrahota kuona screen itu ya tabarĩra ya ndagĩtarĩ nĩ wona atĩ thundo ĩno ĩhana thundo ya mũthandũkũ na andũ arĩa matarorire no arorire mũthandũkũ wĩ mũnini ndĩ mũnini ndarwarire nĩ ndarwarire no njiguaga mũndũ akorwo ndũraririkana nĩ ũkarwara rĩngĩ nĩ ũririkanaga wakorwo ndũraririkana rĩrĩa warwarĩte nĩ ũgũcokererwo rĩngĩ nĩ mũthandũkũ no ngĩririkana hĩndĩ ĩyo twarĩ na thundo cia mũthandũkũ thundo ĩyo yaumaga kĩmaĩ ũguo igũrũ rĩu tuona thundo ici cihana ũguo na gũtuĩka tũtirarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ thundo cia mũthandũkũ mwĩroreri witũ tũtigaga gũte tũrarĩria ũhoro wĩgiĩ thundo ya nda no tũrarora kũringithania ĩhana ta kĩndũ kĩrĩa wĩ hakuhĩ mũno tuthiĩ na mbere ndagĩtarĩ ngakĩenda kũria cirehagwo nĩkĩ rĩu hau nĩ tũgũkinya no nĩ twambe tuge atĩrĩrĩ ndariri nĩ irĩkũ cia thundo ici kaingĩ andũ aya matikoragwo na ndariri ndarĩ na thĩna na no korwo agĩthimwo kĩũndũ kana akĩhũrwo mbica ũguo hatarĩ na ũtũmi rĩu nĩ kuonekana no andũ aingĩ me thundo ici itikoragwo ina ndariri no kũrĩ imwe ĩngĩneneha mũno ta ĩyo tũkuonete no ĩhinge
njira ĩrĩa ĩnyitanĩte irio ciauma gĩtathira gĩkĩ ithiaga igatonya mara rĩu hau itonyagĩra mara gacĩra kau nĩ gaceke na nĩ gaceke nĩgetha atĩrĩrĩ irio ici ikorwo nĩ ciathĩo itanatonya mara-inĩ macio rĩu thundo ĩno ĩngĩkũra hakuhĩ na njĩra ĩyo nĩ kũhinga njĩra ĩyo koguo mũndũ ũcio egũka nĩararĩa akaigua nĩarahũhita rĩmwe nĩaratahĩka tondũ thundo ĩyo nĩ ĩhingĩte njĩra ĩyo rĩmwe thundo ĩyo ĩngĩhana tarĩ gũconoka nĩ hana ta yagĩa kĩronda ta ĩyo ũguo ũrona ĩhana ũndũ no imbe maĩ matũrĩke rĩu no imbe na yambĩrĩrie ta kũruta thakame ĩngĩimba ũguo ĩhane tarĩ kĩronda yagĩa na nĩyambĩrĩria kũruta thakame mũndũ ũcio no atahĩke thakame kana athiĩ kĩoro gĩkaira akahana ta mũndũ ũrĩa tũraririe ũhoro wake wĩna ironda cia nda no nĩ thundo ĩyo ningĩ kũringana na nĩ cigana mũndũ rĩmwe no atuĩke atĩ nĩaraigua tarĩ kũhũhita rĩmwe akahũna rĩmwe akaigua nĩarenda kwerũrũka mũno no ũndũ wa thundo ĩyo na rĩmwe mũndũ no age nginya cama wa irio atuĩka mũndũ ũcio ndarenda kũrĩa na kĩrĩa ararĩa naraigua kĩmũhũnie agatiga kũrĩa ratiri ciake ikanyiha na rĩmwe no ikorwo na ruo tuga nyingĩ wacio itikoragwo na dalili no rĩmwe na rĩmwe no ikorwo na dalili icio ndagweta ũria kĩũria haya rĩu thundo icio cihana ũguo tondũ nĩrenda tũkinye ũndũ tũgũkorwo na ciũria nginya tũkinye thĩinĩ wa stage ĩno tũrona kana ĩrĩa screen-inĩ itũ kahinda-inĩ gaka njokera kĩũria gĩakwa harĩ rĩngĩ cirehagwo nĩkĩ rĩu itũmi nĩ nyingĩ iria cikũrehe kĩronda gĩkĩ kĩa nda ikũrehe thundo ĩno ya nda sorry yes ti kĩronda nĩ thundo wa mbere no ciũke hatarĩ gĩtũmi rĩmwe nĩ kũringana na irio iria ũrarĩa kana ũguo no ciũke ũndũ wa kerĩ nĩ ndakwĩrire rĩmwe andũ nĩ magĩaga na bacteria ĩno ĩtagwo H pylori Helicobacter pylori mũndũ wĩ bacteria ĩyo rĩmwe nĩ agĩaga thundo ici haya mũndũ ũrarũngũrĩrwo kana wanarigitwo ũhoro wa ironda nĩ aheagwo ndawa cia kũhũrana na acid icio ndawa icio imwe nĩ irehaga thundo ici koguo no wone atĩ mũndũ ũcio tondũ ahũthĩte ndawa ici kahinda karaihu akagĩa thundo icio cia nda na kũrĩ andũ amwe magĩaga thundo ici kũringana na family yake atĩ andũ a family ĩyo nĩ marĩ ũhoti wa kũgĩa thundo ici makĩria ya andũ angĩ generation rĩu acio kũngĩkorwo nĩyo ĩroka na family kaingĩ nĩ ũkaga na maũndũ maingĩ tondũ to gĩtathira kĩu gĩkũgĩa thundo no agĩe nginya thundo icio mara na mo makĩria mara manene magakorwo mena thundo icio rĩu kuona mũndũ ũcio ena thundo korwo nĩ gĩtathira kĩna thundo korwo nĩ mara macio manene mena thundo na acio makoragwo atĩ nĩ ũhoro ũcio wa family thundo icio ciao nĩ irĩ ũhoti mũno wa kũgarũrũka ituĩke cancer nĩ ũndũ wa kajini kau acio mena gene mena thundo icio iroka na thundo icio hatirĩ handũ matangĩgĩa kaingĩ nĩ igĩaga gĩtathira rĩmwe nĩ ikũgĩa nginya kũu mara manene na ĩngĩikara nĩ gũcenjia rĩmwe na rĩmwe ĩtuĩke cancer okay so generation number 2 mũndũ kũrwarĩte kĩronda kĩa nda araheo ndawa icio nĩgetha cihote kũhũrana na acid ĩno nĩ acinyuĩte kahinda karaya ũyũ ũronake nĩwe ũyũ ũgwati-inĩ gatatũ hihi ngĩcirĩria no ndĩrenda haha wĩke correction mũndũ ũrĩaga irio cia biribiri kana irio ciĩna acid nyingĩ ti kuga atĩ nĩ maũndũ mothe tugaga ũhoro ũrĩ gĩtarĩ nĩ ũndũ ũthuthurĩtio andũ makoka mageka ka research magathuthuria makoya gĩkundi kĩa andũ makona atĩrĩrĩ aya othe mararĩa biribiri ĩkarehe kĩũndũ kĩu alright kana nĩ mararĩa kĩna gĩkarehe kĩũndũ kĩu rĩu he irio ingĩrehe thundo icio kĩndũ gĩothe gĩkũrehe kĩndũ twĩtaga irritation nĩ ĩkũrehe ũhoro ũcio no ti kuga atĩ nĩ biribiri nĩ irio iria ũrarĩa kũringana na ũrĩa mwĩrĩ waku ũkũrespond kũrĩ irio icio no irehe thundo icio nĩguo icio irareheo nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrĩte icio itirĩ ũndũ ici ingĩ irareheo nĩ ũndũ wa ndawa nyingĩ itirĩ ũndũ iria ndakwĩra cia bata ikwenda ikorwo nĩ icio ndakwĩra cia family atĩ andũ aya nĩ marĩ
uhoro ucio wa kugia thundo icio cia nda icida kurumirwo na to haha tu nginya na kuria mara ukarumirira ciothe ukarora uria cirathie aya undu ungi mundu ni egutahika angikorwo hu itaringi ni arire kindu ni araigwa ndikire na appetite ningi ni ciathi ciakora thundo ici koguo ni rona marata maya ri tungiuga ni inflamed tondu thundo ici ni cikimbirire na ciina mai ni egutahika aria kindu riu kuringanaga na thundo yo hariri ingikorwo i hau ndakwira ikuhiriirie haria mara manyitanite na gitathira no ihinge njira iyo ingihinga njira iyo irio icio itirahituka yararia agathia irio icio no ikaga ha kuhitukira riu igatwika ni ikuma na thutha riu tondu iracoka na thutha iracoka na kuria itonyeire riu mundu ucio ni egutahika akaria kahuhita agatahika akaria kahuhita agatahika riu ni njira iyo igutuma thundo icio ireheke mundu ucio gutahika no makiria uguo kungikorwo hena irritation neroka irritation we karehe thundo ru mundu ucio ni egutahika ni ndo aki irritation iyo okay ciana no cinyitwo ni thundo ya nda gutiri mundu tanginyitwo ni thundo iyo mundu munini kana ciana gutiri mundu tanginyitwo no uthuthuria wonanetie atiriri kaingi ni andu agima na andu acio agima ni aria monete miaka iganona kaingi ni ukuona aya ni hinya manyite no manyite gutiri mundu tanginyita riu ici ni iria ndakwira iroka itari na itari na gitumi no tariu iria ndakwira ciroka ni ndu mundu ucio ena bacteria ino ya H pylori toire ho mundu ucio ni ekunyita thundo icio ici iroka tondu wa dawa icio urahuthira gutiri mundu tanginyita korwo ni rahuthira dawa icio no akunyita thundo icio jerekire kuhutia andu angi mangeithagia barabara makanjira at least reka getu kanywa kanini ni memenya riu andu aya ndirarora aria manyua njohi nduru nginya ukona imwe ni hingirwo ni thirikari riu njohi iyo no ike-irritate ndeo no kaingi toria turagwetire ni ira kana ni iyo njohi iyo kaingi ni koragwo na acio maranywa njohi iyo na ni anduru na mare uhoti makiria wa kugia turonda twanda makiria thundo ici acio ni mekugia turonda twanda no no manyite ona mundu reflux muno makiria kana uhoro igikurungurirwo kaingi riu reflux ni kuga atiriri no na haria tuthundo tutu turi twigitathira thiini gitathira kiu ni githondekaga acid ya guthia irio na gitathira kiu ni ikoragwo na ngothi ngothi layer ciganona nigetha gitikahe ni acid iyo okay no riu acid iyo yaga guikara gitathira kiu yambatire itonye mumero nduri na layers icio nduri na ngothi icio cia kurikitira koguo mumero ni ukuhia kuhia kuu niko gwitagwo reflux Nona niguo na ni haharahia ni mumero tigitathira tondu ni acid irabatira haria itagirwo ni guthie nikio mundu ucio arahia niki ni acid iyo niguo thundo ici ndurakuonia ici ciigitathira thiini haria acid ithondekagirwo hau niho iri no ti mumero-ini ti mumero-ini ngatho ndagitari tugicokereria ndina mahihi andu nimekwenda gutaukirwo muno makiria twangikorwo ndagitari kana no he kaundu wonete mathina megie nda makoragwo na andu muno makiria riu kindu kiria kihingicaga andu ni ati ndaramenya kana ni IBS ndaramenya kana ni uturaririria kana ndaramenya kana ni mirimu iria tukoretwo tukira nginya ya peptic ulcer mathina ma nda ni maingi no torio twiraga nda ni nene ti kindu kimwe gi thiini wa nda tugicokereria thiini wa gicunji gia keri ni tuguthie na mbere kana kiuria giaku 22488 oro ndumwe na ageni itu haria tukuonera kanya oro ndumwe na thimu yaku no tugukorwo tukiamukira ndugathie haraya mekire mahitia manene na kwoguo kukuraihu kwa watho gukimanyita na magikora njera tukiambiko iya tugathi tukariha nyumba tukagura irio riu no kwirira marerira ni mehia mao aria angi makiuga ni igenyo maigirirwo sikuona makosa yangu utoro wa njera uhana atia kaza mwendo ni tuhungure njera-ini itiganite guku bururi-ini oho matutaririe muturire wao wa hau kabere wa riu ona wa rucio tabarira-ini njera-ini citu ceceni-ini ya iNooro TV.
uthoni wa Ugikuyu ni umwe kuma ukiambiria nginya muico itina ria mbere ria uhiki ria Ugikuyu ni njurio muiritu aramenyerete guikara muiritu ni ekuonio haria arikaraga ni tondu muci uyu ni wagia na ithe na ni ekuonio mwena uria arihuhagira mwaki nigetha ndagagithie kuhuhira mwena uria ukiri nyina gurario nikio kiari uhiki wa Ugikuyu na muitimia wothe angiaguraririo ndangicoka kwao gutire kuga ati ni magatigana na muthuri riu ucio tinatiga gutuika wa muthuri ni atuika wa muhiri amuhiriga turacokereria gicunjĩ-inĩ gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ĩno ya ndagĩtarĩ na nĩkĩo tũrathiĩ na mbere wega na nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twa understand kana nĩ twanyita ũhoro ũrĩa tũrathomithio mũthenya ũmũthĩ ũhoro wĩgiĩ thundo ya nda. Andũ twerwo kuma generation-inĩ no ũkorwo nĩ kũrĩ andũ magĩaga thĩna ũyũ ona ningĩ twacoka watũtarĩria nĩ arĩkũ angĩ mangĩgĩa ũhoro wĩgiĩ thundo ya nda? Arĩa mena bacteria ya H. pylori, arĩa manyuĩte ndawa cia kũhũrana na acid na rimwe nĩ ciũkaga itarĩ gĩtũmi. Ndĩrenda tũrore ndariri akorwo nĩ kũrĩ na ũnjĩrire tondũ rĩrĩ kĩrĩa kĩratũma ngwĩre ndariri akorwo nĩ kũrĩ in quotes tondũ twĩrire rĩmwe mũndũ no akorwo na thundo ici cia nda no gũtirĩ ndariri oro yothe ũraigua koguo na ndũngĩmenya kana wĩna cio. Niki ndagĩtarĩ ũratheka ndũnjokerie kiũria. Ngwendaga kũingĩrĩra. Rĩu ĩ ũmũthĩ mũtungatĩri haha nĩ ahoeire ndũraroho ndangĩtĩkĩria ũnyingĩrĩre. Nĩguo rĩu ũrĩa tũkũgwetete reke tũcokere. Number one, wa mbere andũ aingĩ matikoragwo na ndariri. Wa kerĩ tũthundo tũtũ rĩmwe no tũtũme mũndũ aigue tarĩ kũhũhita kana kũhũra. Agatuĩka nĩ arerũrũka mũno, agatuĩka hingo ciothe araigua kũhũhita na akaremwo nĩ kũrĩa. Bloated stomach. Yes. Rĩmwe thundo ĩno no ĩgĩe kĩronda igũrũ wayo. Ĩngĩgĩa kĩronda mũndũ ũcio nĩ egũtuĩka atĩ rĩu nĩ araura thakame hau. Either nĩ kuma tahĩke kana kuma na njĩra ĩrĩa ya kĩoro gĩake gĩcenjekĩire, kana agatuĩka atĩ mũndũ ũcio hingo ciothe athiĩ gũthimwo arathimwo akonekana thakame yake ndĩiganĩte. Okay? Na nĩ mararigwo nĩkĩ. No nĩ thundo ĩno ya nda ya gĩtathira icũnũkĩte kahana ta yagĩa kĩronda. Na kũringana na harĩa ĩrĩ no ĩtũme mũndũ ũyũ atahĩke. Koguo icio nĩcio ndariri. No andũ aingĩ matikoragwo na kĩ? Matikoragwo na ndariri. Reke ngũririkanie atĩ ũngĩenda gũtwarĩria na njĩra ya thimũ no ũtwarĩrie kũgerera 0706 525252 kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ ithathatũ ithano igĩrĩ nĩgetha ũtũrie kĩũria gĩaku. Ndagĩtarĩ njokererie harĩ we. Nĩkĩ ndagĩtarĩ? Njĩtarĩ ũrie kĩũria. Aya sawa tuthiĩ na mbere na kĩrĩa rĩu thaa ici ndĩrenda kũmenya nĩ andũ arĩa mangĩkorwo ũgwati-inĩ. Na haha ũmũthĩ nĩ ndamaka twĩna thundo ta ici cia nda na ũrĩa cimbĩrĩire na andũ a njohi hatirĩ handũ monekana. Rĩu andũ a njohi nĩ ndakwĩra kaingĩ ũrĩa mekaga nĩ atĩ rĩmwe nĩ magĩaga ironda cia nda. Nĩguo no magĩe thundo ici no kaingĩ nĩ gũcũnũka hacũnũkaga makagĩa ironda. Koguo acio ũguo nĩguo makoragwo. No rĩu arĩa marĩ ũgwati ndakwĩra nĩ andũ arĩa mĩaka ĩthiagĩte hanini. Wa kerĩ mũndũ ũcio ũranyua ndawa icio cia kũhũrana na acid. Wa gatatũ mũndũ ũcio wĩna bacteria ĩyo ya H. pylori. Na group ya kana nĩ arĩa family yao marĩ ũhoti wa kũgĩa tũthundo tũu. Gĩtathira kana mara. Acio nĩo makoragwo na ũhoro ũcio. Rĩu mũndũ nĩ agĩũka. Ũrenda gũthuthuria. Kaingĩ tondũ ndakwĩra andũ aingĩ matikoragwo na ndariri arathuthurio kĩndũ kĩngĩ. No akorwo auga nĩ check up arenda kũrorwo. Hĩndĩ ĩyo mũgĩthuthuria mũkĩhũra mbica ĩrĩa ya kũingĩria kamũbira na ndurumeni kanua gathiĩ mũmero gathiĩ nda mũgakora harĩa hena kĩ hena thundo. Rĩmwe nĩ ũcio ũgũka na ndariri icio cia gũtahĩka na mũrarigwo nĩkĩ aratahĩka. No mwathuthuria mwatonya thĩinĩ mũkona thundo ĩyo nĩyo ĩhingĩte njĩra ĩyo ĩnyitanĩte na mara. Harĩ arĩa mokaga nĩ ũndũ thakame yao ndĩiganĩte kana ĩratinda ĩgĩikũrũka na andũ nĩ mararigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ thakame ĩno ĩraikũrũka. Rĩu
riu twathuthuria tugathie tugakora ke ni uhoro ucio na hari aria meguka makwire atiriri gwitu family itu ni kuri uhoti wa kugia ke thundo ici cia nda na mara koguo ni twendaga guthuthurio koguo magoka maroka ukuroro monekane kana mena thundo icio kana mena kindu kingi na hari iria uria unyuite ndawa koretwo akinyua ndawa kahinda karaihu icio cia kuhurana na acid riu arenda kuroro guthiete na mbere atia naku korwo ni reflux iyo ni thirite mugithie guthuthurio horo ucio mwakora ke thundo icio na kuri aria ndakwira rimwe ni mokaga na ruo kana ratiri ciao ni inyihite mugakora ke thundo icio mwacio na tundu ni muingiria kamuvira kau ni mwacio nai undu wa mbere ni guthima mumenye thundo ihana atia niguo ko ni mukuoya gacunji ga thundo ino yes mukoya gacunji ithie thimu kana kugikorwo no ihoteke kuruto eyothe no iruto na tukumiruto kuhuthira njira iyo endoscopy ya endoscopy ati ukaingiria ungiona kanyamu kau ukahana tari kawaya kau kumithiururukiria nigetha uminyite umirengere gitina-ini umirute yothe riu wa mbere hau no wona gicunje gia guthima wa keri no ahota kumiruta kugikorwo ndiuma no ndui no amiruta yothe koguo riu ni yathie guthimo riu nikio twikaga uhoro ucio riu yathimo riu ni twendaga kumenya niki gitumi kirehete uhoro uyu ni thundo itari no undu kana ni ndawa icio aranyuite kana hena bacteria iyo kana ni aria family ati family yao ni kuri uhoti wa kugia thundo icio ni kuri mukoraga cina cancer ni kuri ni ndakwira wa mbere aria me family mari uhoti na wa keri no one ati cancer niwe kurite ikahana tari githundo kiu tondu he bica uma nayo ndi kana no ticoke na thutha na bica yaku yahana yes no thime wone ati wa mbere ni cancer iho wa keri ni hari mirimu ni hari tariu murimu unyitaga andu tariu aria makoragwo na murimu wa mukingo murimu ucio na githungu twitaga Kaposis sarcoma riu wahota kuona te thundo iyo ya thimithima yo ukona ni murimu ucio okay no ucio ni ta aina imwe ya cancer riu no kore ni cancer no kore ni thundo itari no ndu no kore ni thundo irumana na ati ni ndawa iria arahuthira kana irio iria araria kana no kore ati ni thundo kumana na family iyo yake he itumi nyingi ungikora kungikorwo ni thundo itari na thina hindi iyo wamiruta guthimai na no aruta gicunji kiu hau ni haiganite hatiri undu ungi no ungikora ati thundo iyo ni yathimo na nionekana ni cancer riu hau no guthima thima riu ni mukwenda murigite makiria okay haya he kirio kingi ndirenda gukurumirira ndagitari no ingira na endoscopy ni kuruta uraruta riu thundo ici nditigo thundo iyo hau waruta ndugutiga kironda na mundu yako wa mbere kanyamu kau ndakuonia niko kau kawaya kau gathia gathiurukia gakarenga gakirenga hindi iyo gakoragwo kena thitima okay to kurenga kena thitima koguo karathie karengete gagicinaga hau karuta koguo hau gitina kia gathundo kau ni hegucino kiundu ati hatikura thakame okay na hatigutigara kindu kingi kingithukia ndeyo right riu koguo ungithio kuruta uguo na ndunacina niguo hau no hakiure thakame riu mundu ucio no akigi no horo ungi no ungihuthira njira ino ya gucina ukirenga ni kuga atiriri handu hau ni hekuma na no akiruta githundo kiu riu ndegukorwo na thina ucio okay ke twambe tuthie kuria gwitu Nyahururu Wairimu ethimu-ini geithika Wairimu hwaini hello Wairimu hello uhoro waku Wairimu kwerwo atia mwena wa Nyahururu uria ndagitari karano kiuria giaku Wairimu thie na mbere mami ito ni arero na ore nara tawa
pylori arathi rĩu nĩ agereire ndawa pylori. Okay, Wairimu na gũtuĩka thimũ yaku nĩ ĩratinĩka nĩ ngũkorwo ngĩkũrĩria ndagĩtarĩ no mũnyita tacokera nĩgetha tũkĩigua ithuothe. Aya atĩ mamu wa Wairimu arekĩte ũguo nĩ ararwarĩte kĩndũ ta tũthundo tũu marathiĩ thibitarĩ arakorwo agĩthimĩrwo tũthundo tũu na aronekana ena H pylori. Rĩu ngwendaga kũria ndagĩtarĩ atĩrĩ no akorwo arĩ mũrimũ wa mami witũ. Rĩu nĩguo tugire atĩ gĩtũmi kĩmwe gĩa gũkorwo na tũthundo tũu nĩ mũndũ ũcio wĩna kĩ H pylori. H pylori wega wayo nĩ hotaga nĩ iguaga ndawa koguo he ndawa mũndũ ũcio ekũheo nĩ mũtukano wa ndawa aheo H pylori ĩyo nĩ thiraga. Thĩna nĩ atĩrĩrĩ no heo ndawa icio cia H pylori ũcoke nduki H pylori no akorwo ĩrũmana na maĩ marĩa ũnyuĩte kana irio iria ũnyuĩte kana handũ hothe hena bacteria ĩgũtonya njĩra ĩyo. Rĩu ũngĩrigitwo ucoke hau uranyitire bacteria ĩyo no ũgĩe reinfection rĩngĩ. No yo warigitwo kaingĩ nĩ ĩkaga atĩa nĩ ĩthiraga. No ũrĩa tuĩka tarĩu ũcio korwo nĩ ũhoro ũcio arathimire ũcio wa endoscopy maroya gacunjĩ kau marathima marona atĩ nĩ H pylori. Anyua ndawa icio aikaranga ta mĩeri 2 ũguo nĩ acokaga thibitarĩ agathimwo rĩngĩ atarĩ na thĩna no arathimwo nĩgetha mamenye mahakikice atĩ mũrimũ ũcio nĩ ũrathirire. Rĩu ũguo nĩguo hekagwo. Okay. So nĩ wega akĩrigitwo aheo ndawa icio ciagĩrĩire nĩ mũtukano wa ndawa nĩ mĩthemba ĩtatũ ĩgatukanio ĩgatuĩka ĩmwe. Wa kerĩ arũmĩre ndawa icio ndakae gũtiga na anina thutha ũguo athuthurio rĩngĩ onekane kana H pylori ĩyo nĩ thirĩte. Now H pylori nĩ bacteria nĩguo na bata wayo nĩ atĩrĩrĩ wa mbere nĩ irehaga no irehe tũthundo tũu nĩ kũrehe dalili icio cia kũhũhita rĩmwe gũtahĩka na ikaranga ũguo hakambia gũconoka gĩtathira kĩu gĩkambia gũconoka makĩria ũguo no haconoke makĩria hatuĩke kĩronda no irehe kĩronda na kũrĩa mũmuga atĩrĩrĩ atĩ H pylori ĩngĩikaranga nĩ rehire ironda nĩ rehire thĩna ũcio handũ hau no hagarũrũke hatuĩke rĩu nĩ hagĩa cancer. Okay. Koguo H pylori nĩ yendaga kũrigitwo. Na kwĩ rĩmwe mũndũ athimagwo H pylori ti gũthimwo gĩcunjĩ kĩu ndakwĩra no tũmĩthime atĩ nĩ tweka endoscopy twatonya thĩinĩ toya kanyama ga gũthima kanyama kau gathiĩ gatwarwo laboratory athima onekana atĩrĩrĩ eno nĩ H pylori. Na no ũthimwo thakame kana kĩoro. Thakame kana kĩoro maroraga rĩrĩ atĩ ũngĩkorwo wĩna bacteria mwĩrĩ waku nĩ ũgũthondeka thigari cia kũhũrana na bacteria ĩyo. Rĩu mararora atĩrĩ thigari icio ciĩho tondũ kũngĩkorwo thigari icio ciĩho nĩ kuga atĩ mũndũ ũcio most likely ena bacteria ĩyo. No ũkorwo wĩna thigari tondũ he hĩndĩ warĩ na bacteria ĩyo no ndũrĩ na bacteria ĩyo. Ngwĩciria nĩ ũrĩũka rĩmwe tũthomete ũhoro wĩgiĩ H pylori ĩika andũ mahote kuelewa tarũ nĩ njiguo ũkiuga atĩ nĩ ĩrĩ ũteithio wayo bacteria na ningĩ kwĩ rĩmwe ningĩ ĩngĩkorwo ĩgĩka atĩa ĩkĩrehe mũrimũ. Twĩna Jane thimũ-inĩ reke twamũkĩre Jane. Hello, ũhoro waku Jane? Nĩ mwega biũ nĩguo ũria ndagĩtarĩ kĩũria gĩaku. Ngwenda kũmũria atĩrĩrĩ thaa ici nĩguo ndĩraigua ũguo arauga atĩa thaa ici nda yakwa ĩimbĩte na kũigua tarĩ kũhũhita na kũruta kĩoro na ndathi kĩoro ngaruta thakame nyingĩ mũno kĩoro-inĩ. No ndathi kĩoro ndathuria ngaigua ta ndahũcũka ningĩ ndaigĩikara ngaigua ningĩ ta ndĩrenda gũthiĩ kĩoro kĩngĩ ndaikara ngaigua ningĩ nĩ thakame ĩrauma. Okay, ndagĩtarĩ Karano. Yes, rĩu kĩu nĩ kĩũria kĩega. Nĩ ngwĩrire rĩmwe no wone thundo ici ingĩconoka no hagĩe thakame no thakame rĩu yatonya mara macio ĩgĩkauma mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ĩkoragwo ĩthĩĩtwo ĩkaira. Rĩu ũkona nĩ kĩoro kĩira no ti thakame ũrona. Rĩu arona nĩ thakame arona ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Kaingĩ ũkĩona ũguo thĩna ũcio ũkoragwo wĩ mara ti gĩtathira. Wa kerĩ nĩ uga atĩrĩrĩ nĩ araigua ta gũthiĩ kĩoro. Athiĩ kĩoro agĩciria nĩ anina nyingĩ agacoka akaigua ũhoro ũcio rĩngĩ. Rĩu kaingĩ hena kĩndũ kĩimbĩrĩire
mwena wa mara manene na he handu mara manene mathia makauma na nja matanauma na nja ni hakoragwo na handu mara macio makoragwo maibiriire ni ta ikumbi ya kuiga kioro gitanauma riu handu hau hangikorwo na kindu kiibiriire hau mundu ni aiguagwo guo akaigua tari kioro nenda guthie kioro no athie kioro ona arikia nyingi thutha mathaa maigano akaigua ringi ni arenda gucoka ho na ni ekura thakame riu ucio kaingi thina ukoragwo hau njira ya mara na ni endaga kurorwo kaingi hakoragwo he kindu kiimbiriire hau kindu kiendaga kurutwo na githimo kimenyekane niki riu ucio ni ekwenda uthuthuria ungi uria twitaga colonoscopy nigetha riu mathie hau thiini mone haria thakame iraura gukorwo ni kindu kiimbiriire hau gicunje kioyo githimo acoke ahurwo mbica kuona kindu kiu gikurite gigakinya ha nigetha riu onekane kana ni gicunje kia mara gikurengo kana ni atia egwiko okay ngatho ndagitari na ngwihoka Jane haria kiri ni ateithika na njira iria yagiriire na ni andu hihi no urigwo ni ente turamukira thimu yaku 0706525252 ndagitari tuthi na mbere na ngucire riu no turigite uhoro wigi thundo ici cia nda right riu wa mbere ni twambirie na karugano ndakwirie hingo ciothe murwaru oka twambirie na karugano gatwira atiriri uraigua atia urathie atia ni uratahika ni urahuita ugatwira ng'ano icio ciothe no rimwe mukire ciuria nyingi ni tugarwo nacio na citiganite kamari gitari matire ciuria kuringanaga na riri na murwaru ni ndakwiririe uguo kuri arwaru amwe mokaga ukamuria uhoro waku akoga ni kwega kamuri unjira uhoro akura reke ngwire ndambiriirie ndi munyenye tugirie na haha hagirie na tabo tigire reke nguonie he sample ha agakuhe ng'ano ciothe we wiroreire uthikiririe na kuri amwe mundu oragia ciuria agagucokerio kimwe uhoro waku ni kwega waturwo ni ha haha hambirie ri ira me serious riu no ciuye ucio no nginya murie ciuria ciothe tondu ni ekuma hau atari no horo koguo kuringanaga na ni murwaru uriku no mumenyaga atia mundu ina ruo muno tuge ni tuoka aru thibitari ni tani ona ndingenda undigite tondu ngiwa ni gwitua kana unjire ni mithecera tuma njigwe ruo riu tuge murwaru ni oka uria wina ruo muno muhotaga kunginjia ati ukamenya uyu ni serious well kaingi mundu wina ruo una ndathikagiriria uria arero we no ruo ararumbuana na ruo yaturwo ni nda ni araturwo no uyu wa gwitua rimwe ni amba gukira kathikiriria uria murauga acoka gathie na mbere korwo ni gukayaga kaba gathikiriria acoka gathie na mbere na kuko ni guturagwo ni nda ungiambia kumuria ciuria taru njira akariganira ati uma no ruo kamuhutia na ndari undu kamenya ucio ni wa mboi ucio aya andu aria magithia thibitari makiana tali sawa sawa na ningi nginya aria magikoragwo mena ruo thiini wa tabarĩra ya ndagĩtarĩ turoraga maundu mothe tukarora kuma rohari uthire waheo kabuku kana wandikirwo kandi raini-inĩ na maundu mothe maria mangi na ni uritwira hihi maundu maria na inyu mwendaga tukorwo namo mitugo miega na ithuĩ rĩu marigitari tumwire atiriri hey ndagĩtarĩ wanjuria kiuria urakarite ni njigua ta itarenda gwĩka rũgano muno macio nĩ tũrĩithia tukeragĩrĩria thiini wa tabarĩra ya ndagĩtarĩ tugucokereria thiini wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ ndũgathi haraya. Andũ aingĩ arĩa makoragwo na mawathe nĩ makoragwo na kwĩmena ona aingĩ makaremwo gũtwarithia mũtũrĩre na mbere ĩndĩ kũrĩ arĩa matuĩte matua na gwĩka maũndũ manene thengia ya mawathe mao. Ndĩ mũthigari ndĩ wa kũgũrũ kũmwe kũrengeirwo igũrũ rĩa iru na ndĩ mũtungatĩri kanitha-inĩ wa Presbyterian. Wathe wakwa nĩ amputee etagwo double amputees gũtinio magũrũ moko namo mena disability. Koguo no heo soya wa ndono ikorwo ndirĩ magũrũ na moko na imagine ũndũ tu wa swimming. We are all candidates of disability. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya wathe ti kwĩremwo ceceni-inĩ ya iNooro TV. Kareke kiuru. Turokire kurekereria haria Anita atigĩtie kana
niki niki urekaga andu aku moke mathokie mucii wakwa kana kuga atia ni wanjohi ni nogetio ni mitugo eno yaku ya gutinda ukithugurakia uguo njoke njera ona tiguo ndirauga njike atia riu kireke ngwire maundu macio mothe uranjira ri nie ndikutiga wira wakwa ni undu waku na nduri girlfriend yakwa ate yes so what are we Mumio nyumba ndugikirio thondeke gacati. Ni ndaguthondekaga wega mundu wa nyumba. Excuse me. No irimo please ba muci wako gitio. Ati muci waku. Ni thwe mucetania na makothe. Oh. Mucetania na makothe na muke divorce. No wakuhenirie. Ti kaundu kanini gutigana na mwendwa utarenda gutigwo. You've never gotten over me. Ora mutumithirie gastairo gakwa nigetha wamwona ukandika. Nikio watweta kuria turi nigetha. Ino irimo please uma vote kuria urathiite. Wirorere mwisho wa ihenya thimu-ini yaku ya guoko kana tablet thiini wa View Sasa. Hii ni Operation Gazeti ya Tuesday last week. Lazima tutaipata hiyo kazi. Mko na gazeti ya Tuesday last week? Uko na gazeti? Usifuge nyama. Hii ni gazeti ya last Tuesday. Nini endelea hapa? Unatafuta gazeti ya last Tuesday. Wacha ni Google tu sahi. Sio hii. Gazeti ya Tuesday ndio hii hapa. Squeezy, ukitaka kujua chochote, maisha ni shwa. Pata habari zote kupitia simu mpya ya Neon Kika 4 iliyoboreshwa na Android Go kwa bei nafuu ya 3,499 shillings. Na pia kwa miezi 6 za kwanza pata 500 MB free internet unaponunua bundle ya shilingi 50 au zaidi. Ahadi Real Estate twina broti handu hega muno mwena wa Kikuyu mutara kwa bypass na thogora wa milioni 2. Broti ino ne jirigire na thiko cia ihiga yothe. No turi na nyumba thaka muno o kou mwena wa Kikuyu Gardens iria ciaketwo thiini wa broti cia 50 by 100 na ciena title kwina mai na thitima na ne jirigire na thiko cia ihiga ciothe. Na cio turendia na 6.5 million. Na kule Muru Uplands barabara-ini ya Nairobi guthi Nakuru kilomita 2 kuma Rami o hau Nyabari twina broti cia 50 by 100 na thogora wa offer wa ngiri mwana matandatu ma 50. Na kuona Nakuru mete meingi twina broti cia 50 by 100 na thogora wa ngiri magana meri ma 30. Broti ciothe ciena ready title deeds na urariha 40% balance ukarehera mieri 6 kana ukiyandikithia na Ahadi Real Sacco ugasave mieri 6 makugurire broti. No ririkana wega ni tutwaraga andu kuona broti kuma Monday nginya muthenya wa Saturday. Ni undu wa horo makeria no tujerere Nairobi Uchumi House, Kikuyu Mogoko Business Center na Nakuru ni Masters Plaza kana uhure thimu icio iragerera the wa screen yaku. Ahadi Real Estate, we promise, we deliver. Mbona na call na 4 bob per minute? Call for 2 bob per minute to all networks bila conditions. No subscriptions, no bundles, no worries. Get an Airtel line and start calling for 2 bob per minute to all networks. No conditions. Join Airtel to call for 2 bob per minute to all networks with no conditions. Watu wa bank ni vizuri wanielezee vile naweza fanya na hizi pesa, ndio najue wanipatie advice kidogo. Amekuwa ni mtu ambao ni mtulivu sana. Ye ni mtu ambaye anapenda amani. Ye ni mtu ambaye anapenda kufanya kazi kwa mikono yake. Ndio maana tulimweka katika ulingo wa utengamano katika nyumba 10, na pia jamii yao kwa jumla. Yeye ndiye mwenyekiti wa boma yao kwa maana ni kiongozi. Nilikuwa naona ni uvuzi, na hata mimi sikuamini kuona leo my cousin ameshinda 33 million, sababu huyu jirani yangu ameshinda shambiki.com. Sasa hata mimi kutoka leo nitaanza kucheza shambiki.com. Mimi ni shabiki. Wewe Shambiki.com. twe gicujini gia gatatu kana gia gutiriha tabarĩra ya ndagĩtarĩ mũthenya ũmũthĩ tũrathoma ũhoro wĩgiĩ thundo cia nda na ndagĩtarĩ ndiũĩ kana hihi tũkwamũkĩra ciũria kuma kũrĩ SMS ro ndũmwe na kũrĩ arĩa matugeneire ĩndĩ mbere ũguo reke twambe tũrigite tuma hengi kũrigita rĩu nĩ twamba twathuthuria
twoya gĩcunjĩ kĩa thundo ĩyo twathima kana twaruta thundo ĩyo kũngĩkorwo nĩ ĩrĩa ndĩrakwĩra atĩ ndĩrĩ ũndũ ĩyo hatirĩ no follow up no gũka tũhũrage mbica ĩyo tũkona kana hena ũndũ wa gũtũmakia kũngĩkorwo nĩ ũyũ family yao marĩ ũhoti wa kũgĩa thundo ici acio ndakwĩra nĩ marĩ ũhoti wa kũgĩa cancer koguo ũcio nĩ ekwenda kũrũmĩrĩrio makĩria nĩgetha thundo ĩyo ĩgathimagwo ĩkonekana atĩrĩrĩ ĩna cancer right kana nĩ ciongerereka kana kũhana atĩa kana mara mena thundo ĩyo na thundo ĩyo ĩna cancer tondũ kũngĩkorwo hena cancer then nĩ kwenda kũrigitwo ĩno ya kũrana nĩ tuona nĩ cancer ĩyo nĩ urigiti specific but bahati ya ici ndagĩtarĩ sorry gũgũtinia at least nĩ mũkũhota kũmenya stage ya tene kana no hakorwo na mũtino ũrĩa wati maita maingĩ gũtirĩ ndariri na mũndũ ndaraigua ruo rĩu ĩyo tũkũmenya tweka kĩndũ gĩtagwo staging ũngĩthima ũkore atĩ nĩ cancer ũthima kũu nĩ kũmenya nĩ cancer na gĩcunjĩ kĩu nĩ gĩkwĩra atĩrĩ nĩ cancer mũthemba ũrĩkũ tondũ no akorwo nĩ mũthemba ũyũ kana ũyũ now mĩthemba harĩ ĩrĩa ĩheagwo ndawa ĩgathira harĩ ĩrĩa ĩtaiguaga ndawa atĩ no ĩthĩnjirwo na harĩ ĩrĩa ndĩngĩthĩnjwo na ndĩngĩcinwo na ndĩngĩheo ndawa gũtirĩ ũndũ ũngĩmĩka koguo kũringanaga nĩ ĩrĩkũ gĩcunjĩ kĩu nĩkĩo gĩkwĩra nĩ mũthemba ũrĩkũ ũgacoka ũkahũra mbica cigana ũna ũhoro ũcio nĩguo twĩtaga staging mbica icio nĩ gũkwĩra atĩrĩrĩ cancer ĩyo ĩgĩtathira gĩothe kana ĩgĩcunjĩ-inĩ gĩa gĩtathira na stage kĩ haya nĩ thiĩte mĩkiha-inĩ nĩ thiĩte mĩrita-inĩ nĩ thiĩte ĩkanyita njĩra iria takwĩria cihana ta mĩkiha no ti mĩkiha nĩ thiĩte gĩthũri-inĩ hena mbegũ ini kana mara mena mbegũ rĩu ũhoro ũcio nĩguo stage rĩu wona stage na nĩ ũmenyire mũthemba rĩu ũgakĩmenya atĩrĩrĩ ĩno no ĩthĩnjwo kana ena kwamba kũheo ndawa nĩgetha ĩnyihe nĩgetha tũmĩthĩnje kana nĩ gũcinwo ĩgũcinwo kana ĩno harĩa ĩkinyĩte no tũrigitire mathĩna marĩa maraumana na ũhoro ũyũ no tũtingĩhota kũrigita cancer ĩno haya harĩ ũyũ ũngĩ ũgĩire thundo ici nĩ ũndũ wa bacteria ĩyo tũreta H pylori ta mama ũcio wahũra thimũ ũcio nĩ ndawa ekũheo cia H pylori ĩyo na thutha wa mĩeri ĩrĩ ũguo athimũ rĩngĩ onekane kana nĩ ĩthirĩte tondũ korwo ndĩthirĩte nĩ ekwenda gũcenjerio ndawa kana arorwo atĩrĩrĩ bacteria ĩno he handũ hangĩ ũramĩona ũramĩnyitĩra aya na harĩ ũrĩa ũngĩ tugire atĩ nĩ irritation iroka no akorwo nĩ kĩndũ arĩte kana kĩndũ ta kĩu ũcio no ũhoro wa gũcenjia diet nĩguo ũguo tu okay ngatho ndagĩtarĩ nĩ tũmaga tũtaũke maũndũ maingĩ reke twamũkĩre kĩũria kana SMS 22488 nĩyo namba itũ ya SMS hĩndĩ ciothe ĩkoragwo thĩinĩ wa screen yaku kĩũria kĩa mbere ndagĩtarĩ angĩkorwo hĩndĩ ciothe ũkoragwo ũkĩharwo na ũgacoka ũgakora atĩ kĩoro gĩaku kĩnene kĩna thakame ĩronekana nĩ fresh rĩu ũcio hana ta mama ũrĩa ũhũrire thimũ kaingĩ thĩna ũcio kũngĩkorwo nĩ fresh thĩna kaingĩ ndũkoragwo wĩ gĩtathira-inĩ ũcio ũkoragwo wĩ thĩna wa mara tondũ thakame ĩno ĩrauma gĩtathira ĩgaikũrũka na mara ĩtonye mara manini yume hau ĩthiĩ mara manene ĩkoragwo yathĩo ĩgatuĩka atĩ rĩu nĩ yacienjia rĩu nĩ kĩoro kĩiraga no ũyũ ũrauma thakame fresh most likely nĩ mara manene no na tũkiugaga ũguo mũndũ ũyũ wĩna thĩna wa gĩtathira no yume fresh mwena ũrĩa kũngĩkorwo nĩ nyingĩ tondũ ĩrauma ĩhĩtũkĩte ona ndĩrathĩo rĩu ĩkiuma mwena ũrĩa ũngĩ ĩrahana ta thakame yenyewe no kaingĩ ũcio nĩ ekwenda kũrorwo mara aya kĩũria kĩngĩ kĩega thundo ici no inyuĩte mũndũ hingo ĩrĩa arahũthĩra ndawa cia acita agakĩgweta omeprazole ningĩ thundo ici rĩ no cigie handũ hangĩ oro tiga nda yes hau nĩ tũgwetire tuga atĩrĩ mũndũ ũranyua ndawa ici cia kũhũrana na acid kana ici cia kũhũrana na ironda na cinyuĩte kahinda karaihu nĩ arĩ ũhoti wa kũgĩa thundo ici icio itirĩ thĩna tondũ nĩ effect ya ndawa ĩyo rĩrĩa agatigana na ndawa icio thundo icio nĩ igathiĩ ithirĩte na ciehere koguo ũcio ndarĩ thĩna no anyite na nĩ tugire thundo ici iroka nĩ ũndũ wa ndawa ĩyo ũranyua koguo icio ikũnyita gĩtathira no hatirĩ handũ ũtangĩnyita thundo ici nginya mara marĩa manene no manyite
njĩra ĩyo yothe ya mara no ĩnyite thundo icio. Ngatho ndagĩtarĩ ũngĩ nake kanjĩra thank you Daktari Karano Orondumwe na Wambui ndũrĩte ndĩrorire tabarĩra ya ndagĩtarĩ kuma mwaka-inĩ wa 2015 mũkĩambĩrĩria iNooro TV. Please tũrehere ndagĩtarĩ wa mahĩndĩ na wĩre ndagĩtarĩ Karano nĩ tũmwendete. Aranjĩra nĩ wa Naikuru Lanet. Hau nĩ hakuhĩ na mũciĩ. Reke tũmũkĩre kĩũria kĩa kuma arĩa matugeneire thĩinĩ wa studio twambĩrĩrie na kĩũria kĩa mbere. Nĩ wega ndagĩtarĩ Karano na Wambui nĩ tũmuonaga TV nĩ tũrakĩmuona live nĩ tũkena nĩ kĩbindi gĩkĩ nĩ gĩtũrathimĩte mũno. Marĩtwa makwa nĩ Gladys Nyambura Mĩrĩng'ũ kuma Kandara Karima Mwaro. Niĩ kĩũria gĩakwa kĩhana ta ũũ, nĩ ngoretwo ndĩ na mũrwaru wĩ hakuhĩ na niĩ mũno na akoretwo ena thĩna wa acidity kahinda ka mwaka mũgima, agakorwo akĩnyua ndawa icio cia acid na rĩu agakorwo hĩndĩ ĩrĩa ataranyua icio rĩngĩ akanyua omesi hĩndĩ ĩrĩa rĩu aigua ena thĩna mũnene, na thutha wa kahinda ka mwaka mũgima rĩu acoka arathimwo ĩyo bacteria H. pylori, athimwo arakĩoneka nĩ we nayo. Rĩu ndawa icio nĩ ambĩrĩirie kũnyua, ndĩroria ndawa icio anyua rĩu nĩ ekwagĩra. Kĩo nĩkĩo kĩũria gĩakwa. Ndagĩtarĩ, na ndaigua ta thauti ĩyo nĩ ta ya mwarimũ. We mwarimũ? Aca. Okay. No nĩ kũnjĩrĩte nĩ chair lady wa kanitha. Nĩkĩo chair lady nĩ ndaigua. Nĩ ndaigua nĩ authority. No ya gĩtuĩka mwarimũ. Thiĩ na mbere ndagĩtarĩ, ũmũthĩ ndirenda gũkũingĩrĩra. Tũcokie kĩũria. Rĩu ũcio ũnyuĩte ndawa icio cia omes kahinda karaihu na agatuĩka atĩ rĩmwe nĩ aranyua kĩũndũ kĩu gĩkahorera gĩgacoka ũcio no agĩe thundo ici, no thutha ticio thĩna, thundo icio iraumana tondũ wa ndawa icio anyuĩte. H. pylori ĩyo gwĩciria nĩ ta kĩndũ twĩtaga incidental finding, atĩ ararĩ na thĩna no akorwo aranyita H. pylori ona yarigitwo gĩthĩna gĩkĩ kĩrĩ oho. Ũcio most likely ena ũhoro ũyũ wa kũrũngũrĩrwo. Andũ acio makoragwo na thĩna ũcio wa kũrũngũrĩrwo makorwo na ũhoro ũcio, makaigua tarĩ ironda menacio, one kũhũhita ũguo, rĩmwe ndarĩ na appetite, na kaingĩ thĩna ũkaga kĩroko ũguo kana ũtukũ, na manyuĩte ndawa icio kahinda karaihu. Ũcio nĩ endaga kũrorwo tondũ kũngĩkorwo nĩ ũhoro ũcio wa reflux, nĩ twĩkaga operation ya kũhinga hau haragĩa reflux nĩgetha tigane na ndawa icio. Ndawa icio nĩ iteithagĩrĩria tondũ nĩ iranyihia acid, no nacio ndawa ũngĩnyua kahinda karaihu nĩ thĩna. Icio nĩ igũkĩrehe thundo icio, rĩmwe nĩ irehaga thĩna wa mahĩndĩ tondũ nĩ irehaga thĩna wa ku absorb calcium, koguo ikarehe thĩna ũcio. Koguo nĩ ũkuona ta rĩu especially mũtumia he handũ egũkinya wone mahĩndĩ make ta maraga hinya nĩ ũndũ wa ndawa icio anyuĩte kahinda karaihu. Koguo he tũmaũndũ ta tũu. Rĩu ũcio kũringana na ndariri icio nacio most likely nĩ ũhoro ũcio wa reflux, no nĩ ekwenda kũhũrwo mbica ĩno honekane harĩa thĩna ũrĩ nĩgetha akĩrigitwo ũrĩa hagĩrĩire. Kĩndũ kĩronekana. Twamũkĩre kĩũria gĩa kĩrĩ na ihenya. Thengiũ mũno Wambui na ndagĩtarĩ. Njĩtagwo Margaret Wairimũ kuma Kandara kĩa Wambũtũ. Na niĩ ngũria kĩũria gĩa kana kanini. Kana kanini korĩ no kanyitwo nĩ thundo ĩyo, tondũ nĩ nyonete kana kamwe wona gathiĩ kĩoro karathiĩ kĩoro kĩna thakame, na mamu wao ndoĩ nĩkĩ akauga nĩ ikaraga gatarĩ karathiĩ kĩoro. Kana kanini no kanyitwo nĩ thundo ĩyo ya nda. Okay, ndagĩtarĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩnyitwo, no kana kau ũraigua gagĩthiĩ kĩoro kĩna thakame most likely thĩna ũcio wĩ njĩra ĩyo ya mara. Na hau nĩho hekwenda kũrorwo. Twana nĩ tũkoragwo na tũmaũndũ tũingĩ, nĩ tũgĩaga thundo no thundo icio nĩ cia mara ikarehe kĩũndũ kĩu rauga, no manyite cia gĩtathira, no kũringana ndariri icio irauga thĩna most likely wĩ mara. Mara no makorwo mena thundo, mara rĩmwe twana nĩ macomokaga na nja, mara magacomoka na nja, na hau macomoka na nja hakahana ta hatihio, na rĩmwe hagatuĩka rĩu nĩ haraura thakame. Alright, na hĩndĩ ĩyo maracomoka na nja kaingĩ nĩ ũgũkora atĩ nĩ kĩoro kĩroma, kĩoma rĩu agatuĩka mara macio nĩ macomoka na nja na akambĩrĩria kuura thakame. Nyingĩ mara macio magacoka na thĩinĩ, aikara nyingĩ magacomoka na nja. Koguo twana kaingĩ nĩ tũkoragwo na ũhoro ũcio. Koguo nĩ maũndũ maingĩ, no kũringana ndariri icio most likely nĩ mara mena thĩna na nĩ mekwenda gũthuthurio. Athiĩ thibitarĩ handũ thibitarĩ nene njega mwana ũcio angĩhota gũthuthurio. Twamũkĩre kĩũria kĩngĩ.
Thank you ndagĩtarĩ na Wambui nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩu kĩa ũhoro ũcio wa thundo. Kĩũria gĩakwa kĩrokĩra rĩrĩ, ndagĩtarĩ atwĩra atĩ thundo icio nĩ irehagwo nĩ mũndũ ũrahũthĩra ndawa nĩ ũndũ wa kũrũngũrĩrwo. Nĩ kũrĩ na andũ angĩ mahũthagĩra ndawa hakuhĩ ndĩirĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga BP kana cukari. Ndawa icio nacio no itume mũndũ rĩngĩ hihi akĩgĩa na thundo icio cia nda. Now, ndawa cia BP na cia thakame kũhaica na cia cukari nĩ mĩthemba mĩingĩ. Mĩthemba ĩyo mĩingĩ ndĩrehaga thĩna ũyũ, no hatingĩaga ndawa ĩmwe kana ĩngĩ ĩngĩrehe kĩũndũ kĩngĩ. Basically hangĩgĩa kĩndũ gĩkũhana tarĩ kũ-irritate kana gũthĩnia ngothi ĩyo ya na thĩinĩ nĩ hekũgĩa thundo. No nĩguo tũrauga atĩrĩ thundo icio iraumana na kũnyua ndawa kana kĩrĩa ũrarĩa icio itirĩ thĩna. Na kaingĩ ona mũndũ ũcio ndakoragwo na ndariri. Wathima nĩ ũkuona thundo icio, no na mwacithima ikonania itirĩ na kĩũndũ, icio itirĩ ũndũ. No kũmenya ciĩho na kũrũmĩrĩrwo nĩgetha ingĩongerereka mũno ituĩke nĩ ciaingĩha mũno rĩu ndawa ĩcenjio, no itirĩ thĩna. Iria ciĩ thĩna nĩ icio ingĩ. Ngatho ngũkũria kĩũria kĩmwe kĩa mũthia kĩa SMS haha. Hi daktari na Wambui, mtoto wangu ako na 1 month na tumbo yake ni kubwa sana. Inaweza kuwa shida ni nini? Yes. Rĩu ũcio tũkũmũcokeria na Gĩthweri kana na Gĩkũyũ? Tũkũmũcokeria na Gĩkũyũ ndagĩtarĩ. Orĩtie na Gĩthweri. Ũmũthĩ ndirakũhe kanya ona kangĩti ga kũnyingĩrĩra. Oria na Gĩthweri. Rĩu mwana ũcio ũraimba nda na nĩ wa mweri ũmwe he mũrimũ ngwĩcia ndakũgweteire wĩtagwo hash plugs. Ũrĩa gwĩkaga nĩ atĩrĩrĩ, mara mahana tarĩ gwĩkama. Magathiĩ mekamĩte mahihinyĩte gĩko kiume na nja. Kwa mara kuma haha magathiĩ mekĩte atĩa mekamĩte nginya kĩoro gĩkauma na nja. Rĩu andũ acio me mũrimũ ũcio tũreta hash plugs, he gĩcunjĩ kĩa mara gĩtarĩ na ũhoti wa gwĩkama, na gĩtirĩ na ũhoti tondũ mĩrita ĩrĩa ĩthiaga mara macio nĩgetha mahote mara macio marekama tondũ hena mĩrita ĩthiĩte ho ĩgatũma mara macio meke atĩa mekame, na marekama marũmanĩrĩire koguo haekama hacoka haekama nĩgetha kĩoro kĩu gĩgathiĩ gĩketete kiumĩte. Hangĩkorwo he gĩcunjĩ kĩa mara gĩtarĩ na mĩrita, mara macio matigwĩkama gĩcunjĩ kĩu, koguo kĩoro kĩu nĩ gĩoka gĩakinya hau hatirĩ ũndũ kĩreka, gĩtirahĩtũka hau tondũ gĩcunjĩ kĩu gĩtireka atĩa gĩtirekama. Koguo kĩoro gĩkĩ gĩkũimbĩrĩra na gũkũ, gĩkaimbĩrĩra na gũkũ, na haha hegwĩkamaga na haha hakanoga hagatiga gwĩkama. Rĩu mara macio magathiĩ maimbĩte hagakorwo haiyũrĩte kĩoro. Rĩu ũkona mwana ũcio imbĩte, no rĩmwe ũkona he rĩmwe kĩoro arĩthiĩ kiume gĩgĩothe akaimbũka, ningĩ agacoka akaimba na nĩ egũikara thikũ cigana ũna ategũthiĩ kĩoro. Na ũngĩoya karũgano, rĩrĩa akwĩrie karũgano nĩ ka bata, ũkũigua mwana ũcio rĩrĩa aciarirwo tondũ kana gaciarwo nĩ gathiaga kĩoro kĩu kĩa mbere, gaciarwo ũguo gaciarwo gatikaraga mũno mathaa maigana ũna nĩ gathire. Nĩ ũkwĩra atĩrĩ kana gaka gaciarwo gatiathire kĩoro kĩu, na rĩu kaimbaga ũguo nĩ kararĩa kana nĩ karonga, no ndewe kaimba ĩkaimba gacoka gaikara thikũ cigana ũna gatarĩ karathiĩ kĩoro, nĩ gĩcunjĩ kĩu kĩa mara gĩtareka atĩa gĩtarekama. Ũcio nĩ endaga gũthuthurio, wa mbere akahũrwo mbica, mbica ikonania atĩrĩrĩ kũringana na mbica ici tũrona haha nĩho hena thĩna hau. Rĩu muona hena thĩna nĩ athiaga thibitarĩ, mara macio athĩnjwo magathondeka njĩra ya kĩoro kuma kana kau ona one day nĩ mekaga operation. Thikũ ĩmwe ndagĩtarĩ he kamwe Kenyatta gaciarwo ũguo gakĩonekana kena thĩna gatonyirwo theatre straight, gathi gathĩnjwo tondũ kangĩaga gwĩka operation ĩyo gatikũrara. Anyway, rĩu ciana icio nĩ ithĩnjagwo gagathondekerwo njĩra ya kĩoro kuma tondũ gĩtirahĩtũka, agathondekwo njĩra nĩgetha kĩoro kĩu kĩhate kuma hau mara matareka maĩ, rĩu hagatuĩka rĩu nĩ hahĩtũko, rĩu kĩoro kĩraumĩra haha.
meka ũguo magacoka makoya icunjĩ cia gũthima mara macio mothe manene makoya icunjĩ nĩgetha ithiĩ ithimo andũ acio a laboratory matwĩre atĩrĩrĩ thĩna wĩ haha kana harĩa wonekana thĩna wĩ hau rĩu nĩ karĩbangĩrwo gũthiĩ kũruta gĩcunjĩ kĩu kĩna thĩna mara marĩa matigarĩte mega makanyitanithio wakĩigua kũu nĩ karũgano karaihu wa mbere nĩ rũgano rũu wa kerĩ athimo wa gatatũ athuthurio ahũrwo mbica na oyo gĩcunjĩ na abanga ũhoro ũcio wa operation nĩ ngatho ndagĩtarĩ ageni tũkandara nĩ twacokia ngatho ũndũ ũmwe na arĩa mũtanahota kũũria kĩũria mũtigatumene mathaa gũkũ mathiaga ũguo mambũkaga ndagĩka na hĩndĩ ciothe mũgĩtwandĩkĩra SMS atiaga request hata ciakinya 10 o mũthenya please ongererai mathaa ma tabarĩra ya ndagĩtarĩ nĩ tũkũrora ũhoro ũcio na twarie na management itũ nĩgetha tũhote gũkorwo tũgĩka ũguo ndagĩtarĩ ũkĩrĩkĩrĩria hihi no tũhe ũtaaro waku wa mũthia yes gwĩciria kũringana na ũrĩa wakĩona kuma ira na iyo no mũthĩ nĩwona dalili icio cia thĩna wa gĩtathira na harĩa mara manini mambĩrĩirie nĩ ihanaine mũndũ ũcio wĩna thundo ĩna dalili nĩ ahanaine na mũndũ ũrĩa wĩna wĩna kĩronda kĩa nda na rĩmwe nĩ kũhanana na mũndũ ũngĩ wĩna bacteria ya H pylori ko dalili icio nĩ ihanaine koguo nĩkĩo tuga atĩrĩ nĩ hinya uge atĩrĩ nĩ ũkũrigita mũndũ ũtarĩ ũramũthuthuria ũrĩa hagĩrĩire nĩ ngatho ndagĩtarĩ na rĩu ũguo tũgĩkinya hau ũguo nĩ harĩa ngwĩraga atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo ũgacokeria Ngai ngatho hĩndĩ ciothe mũthenya ũmũthĩ tũgũthomaga ũhoro wĩgiĩ thundo thĩinĩ wa nda hamwe na ndagĩtarĩ Karanu na ageni aitũ a kuma kũrĩa ũguo Kandara na thaa ici nĩ ndĩramenya tũtigarĩtie oro ndagĩka nini mũno makĩria nĩgetha tũthiĩ mohoro-inĩ maitũ ma thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ na amemerekia aitũ kana arĩa megũtũthomera mohoro Ken wa kũraya na Mũthoni wa Mũkiri ndĩramenya nĩ mwĩharĩrĩirie mũno nĩ ndĩramuna mwena ũcio ũngĩ wa studio geithĩkai twagĩthĩka mũno wa Mbũi wa Mũturi hello Ken oro ndũmwe na Mũthoni nĩtũrakũigua Mbũi nĩtũrakũigua wega aya Ken na Mũthoni meharĩrĩirie mũno makĩria tũkwĩraga macini ici na mĩtambo ĩno rĩmwe ĩthondeketwo na moko ma andũ tuge ta ũrĩa nĩ ũraigua atumia makĩhoera thabarĩ ĩrĩa mũrainũka kuma gĩcagi mamuga atĩ mwathani ũririkane marathiĩ na tondũ ngari ici ciothe igĩtigwo na moko ma andũ ũmenyerere andũ aitũ koguo tũgũkorwo na Ken wa kũraya oro ũmwe na Mũthoni wa Mũkiri magĩtũthomera mohoro maitũ ma iNooro hwaĩ-inĩ niĩ njĩtagwo Mbũi wa Mũturi tuma na ndagĩtarĩ Karanu God bless you bye bye Security generations tuna gikena twĩtĩra broti ci kũrĩa mwena wa Ruiru East. Broti ici nĩ cia mũigana wa 50 by 100 iria twendia na ciringi 750. Broti ici ciĩ kũndũ kũrakũra, kũndũ kwĩna mabarabara na kũndũ kwĩna thitima, ũguo no ũgũre na ũcoke hote gwaka ona ihenya. Nĩ wĩtĩkĩrĩtio kũrĩha na njĩra hũthũ tondũ waruta deposit ya 100 icio ingĩ ũkarĩha na mĩeri 6. Broti ici cirĩ na title deeds, warĩkia kũrĩha ũkanengerwo title yaku. Real Generations Properties Limited, actualizing your dreams. Blessed are the pure in heart, for they shall see God. There is no wine left. Perhaps you could provide? He wasn't just an ordinary man. Hate can be a useful weapon used correctly. Your hate will only harm you, friend. His message was love. Stop! You will be free when you learn to love. 5,000 came to see him in Bethsaida. The sick were healed, betrayed, charged, and crucified. The story of Jesus the Messiah is now available exclusively on Viusasa. Bow down to me.
Away with you, Satan! To download the Viusasa app, SMS the word Viusasa to 40984. Shabiki huwa anacheza kila siku, huwa anatumia shilingi 20 ama 40 ama 60 ama 80 hata 100 saa zingine. Hii pesa yenye nimeshinda, niko na watoto shule, nitawalipia fees na ingine nitafungua biashara kidogo na shughuli zingine kidogo kidogo za kinyumbani. Ningependa kuambia watu wa shabiki walifanya mzuri sana kuleta mchezo huu. Huu mchezo unasaidia watu wengi sana na ningewaombea Mungu shabiki idumu. Mimi ni shabiki. Je, wewe? Pink House Management Limited ni property management na real estate agency na tukoragwo na team ina experience hari wendia wa migunda na broti. Kwa ihinda riri ni turendia broti cia 40 by 80 Kamiti Northern Bypass, 50 by 100 Kitengela na Juja Thika Road kurigania na Juja Mall na mugunda wa eka 10 mwena wa Isinya. Ni tukomborithagia na tukendia nyumba na oho tugatwara andu kuona nyumba hamwe na broti. Uhoro makiria raniria na ithui. Pink House Management Limited. We house all your needs. Je, maumivu ya kichwa na kukosesha amani? Kaluma Strong hutuliza maumivu ya kichwa, maumivu ya mwili na hata huondoa joto jingi mwilini. Kaluma Strong ina aspirin kama kiungo. Maumivu yakizidi, muone daktari. Ministry ya migunda na physical planning ni hindi irarikiririe mibango ya kuheana title deeds kuri shareholders a kambuni ya Embakasi Ranch. Andu othe mena migunda gicigo kia C area, Manyata, Sewerage area na Gatia ni mekurio mekinyo ofici-ini cia Ministry of Lands kuma ramithi tariki 30 mweri uyu o nginya Jumatatu tariki 3 mweri wa kenda. Ugiuka ugoka na copy original ya share na copy yacio na kibande original na copy. Agikorwo ndũritari-inĩ rĩrĩ nĩ wega ũcere ofici cia kambuni ya Embakasi Ranch nigetha magũtarĩrie makiria. Agikorwo indo ciaku cia kuonania mũgũnda nĩ waku nĩ hĩtũkie, wikinye ofici-ini cia Deputy County Commissioner Embakasi Ruai kana rurenda rwa www.lands.go.ke. Mũndũ wothe ũkarehe maratathi matakinyanĩire ikĩro amenye no anyitwo na ohwo. Huwezi kosa stock. Kopa asubuhi, lipa jioni. Pia unaweza tumia akiba yako kupata mikopo ya kukuza biashara. Tembelea tawi lako la Cobank leo. Ministry ya migunda na physical planning ni hindi irarikiririe mibango ya kuheana title deeds kuri shareholders a kambuni ya Embakasi Ranch. Andu othe mena migunda gicigo kia C area, Manyata, Sewerage area na Gatia ni mekurio mekinyo ofici-ini cia Ministry of Lands kuma ramithi tariki 30 mweri uyu o nginya Jumatatu tariki 3 mweri wa kenda. Ugiuka ugoka na copy original ya share na copy yacio na kibande original na copy. Agikorwo ndũritari-inĩ rĩrĩ nĩ wega ũcere ofici cia kambuni ya Embakasi Ranch nigetha magũtarĩrie makiria. Agikorwo indo ciaku cia kuonania mũgũnda nĩ waku nĩ hĩtũkie, wikinye ofici-ini cia Deputy County Commissioner Embakasi Ruai kana rurenda rwa www.lands.go.ke. Mũndũ wothe ũkarehe maratathi matakinyanĩire ikĩro amenye no anyitwo na ohwo. Ni ceceni ya iNooro TV.
maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie iNooro hwaĩ-inĩ. Ndai ya kũragwo kwa mũrutwo wa yunivasĩtĩ no ĩragwatanio rĩrĩ Gavana Okoth Obado eteteire. Gwatinda kĩgagayo cienderio-inĩ imwe cia maguta, agũri magĩkuua maguta maya kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu. Ũnogoraga mwĩrĩ waku maita maigana harĩ kiumia. WHO yendekithĩtie ndagĩka 75 harĩ o kiumia. Ũkaigua no ũthiĩ handũ ũgũtheno. No rĩu warora ngoguo kona ai wahota kũmĩcina. Mũthenya ũrĩa ũgatiga kũina kana kĩheo gĩaku kĩhana ta kĩracoka thĩ, mũndũ ũcio nĩ gũtiganagĩria. Waweru wa Nyambura nĩ umĩrĩte gũtuĩria mũikarĩre wa ma wa andũ me ngumo ta aini na amemerekia na ũrĩa andũ aingĩ mamonaga. Ngatho cia mwanya hau harĩa ũngĩkorwo wĩroreire ceceni ya iNooro TV nĩ hwaĩ-inĩ mwega tũkĩhoka nĩ watithia thayũ. Maya nĩ mohoro maitũ ma mũthenya wa ũmũthĩ marĩa megũkũmenyithia ũrĩa bũrũri ũikaire. Niĩ njĩtagwo Mũthoni wa Mũkiri. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Stanley Kinyanjui, njĩtagwo Ken Wakũra. Thirikari nĩ yanjĩtie ũthuthuria igũrũ rĩa kũragwo gwa Sharon Otieno ũrĩa ũrarĩ mũrutwo wa mwaka wa kerĩ yunivasĩtĩ-inĩ ya Rongo. Sharon aratuĩka ararĩ na ndũgũ ya wendo na Gavana wa Migori Okoth Obado, ona gũtuĩka thirito yao yagagatĩra rĩrĩa Sharon erire Gavana ũcio atĩ arĩ mũritũ kumana na ndũgũ yao. Riboti ĩyo no ĩrathiĩ na mbere na kũharĩrĩrio, no kwa ihinda rĩrĩ reke twambe tũthiĩ na mbere. Watinda kĩgagayo cienderio-inĩ imwe cia maguta, agũri magĩkuua maguta maya kũgũmĩrwo nĩ ũnyihu. Amwe a endia a maguta magĩcũngĩrĩria kũhamũrithia mwarĩki mũkaru ministry-inĩ ya maguta ũrĩa ũkwendaga kũmarĩria. Maabitha a ũgitĩri macoka gũtũmwo depoti-inĩ cia maguta kũheana ũgitĩri ta ũrĩa Macharia wa Gacuru aratarĩria. Sasa wewe waongeleze na mimi nitajaribu kuwaongeleza. Nĩ depoti-inĩ cia maguta cia industrial area gũkũ Nyairobi. Ya maguta makĩgeria kũhamũrithia mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya maguta Andrew Kamau reuma haha gwetha ũiguano na endia aya. Hata mkifunga barabara hawezi piga kelele. Tunangojea VAT iondolewe tuendelee na kazi. Harĩ thikũ ya gatatũ rĩu thutha wa endia aya kũhinga depoti ici na kũgiria arĩa maroka kũgũra maguta magĩtitia igoti rĩa gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ 100 harĩ maguta. Nĩ wega ũguo thirikari ĩreka nĩ kwetha mbeca kũndũ kũngĩ, no ĩtĩngĩetha gũkũ tũrĩ tondũ tĩmagira matuongereire na indo iria nini tũrona nĩcio marenda gũkinyĩra. Rĩu tũkoma tuikare ũguo nginya thirikari ambe ĩtĩkĩre gũtuigwithu tuikare thĩ metha-inĩ nĩra twarani namo matwĩre ũrĩa tũkũrĩba VAT. Akorwo tũkũrĩba VAT tumenye tũrĩba tũnini kana tũtirĩba nĩgetha tũthũkũma. Thirikari ĩgĩcoka gũtũma maabitha ũgitĩri hwaĩ-inĩ wa gatatũ kũrangĩra depoti ici cia maguta. Arĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie ũnyihu wa maguta cienderio-inĩ nyingĩ cia maguta gũkũ bũrũri-inĩ. One thing you have to understand is that the VAT is not a margin to the oil companies. They are collecting it on behalf of the government. So up to now, you only incur the VAT once you've sold the product. You're not, unless you're buying it from the oil companies. But even then, there are always mechanisms in which we can work and see how much did you buy, what kind of a refund do you need. You know, KRA are not a foreign body. They are here in Kenya. We speak to them. We come to agreements with them. Ona ene amatua nĩ magũkinyĩtie haha makĩamũrithio nĩ endia a maguta aya harĩa maratitia ene matatũ kwaga kũnyitana nao harĩ gũtetia thirikari. Yaruta ũhoro ũyũ rĩ from the word go rĩ inyuĩ mũteithie kũnyitanĩra na ithuĩ. Na rĩu hĩndĩ mũroka tondũ mwaga maguta. Thirikari nĩ yethe handũ hangĩruta igoti rĩa maguta nĩgetha yũkĩrute maũndũ mayo kana projects kana programs iria nacio. Na programs iria ci haha nĩ itige gũka kuga atĩ mbia no irutirwo maguta-inĩ. Nĩ methe kũndũ kũngĩ matarĩ marathiĩ. President Uhuru Kenyatta rĩu ũrĩ na thikũ 21 gwĩkĩra kĩrore watho ũyũ kana kũũcokorokithia bunge hangĩaga kũiganĩra naguo. Ambunge a mũng'ethanĩro rĩu nao makĩenda gũkũranio harĩ cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ kwenda kũrũgamio kwa igoti rĩu. Cira ũcio ũhandĩtwo igoti-inĩ nĩ mũteteri wa ihoto Kio Mutata na kĩama kĩa aruti wĩra Kotum. Wananchi wanataka miradi lakini hawataki kulipia miradi.
Kenya tuko na bahati sana kwa sababu uchumi yetu imekuwa nzuri, lakini last year unajua hatukufanya kazi. Si unajua vile mambo ilienda. Sasa ndio tunataka catch up. Ndio maana nimesema wacha tumpatie hiyo benefit of the doubt. Tusikie vile atasema. Mathogora ma maguta mabatire nginya gya